Aranyihia muno makita K. Okay. Madam K. All right. Hey. That's very nice. Kugate Wanji. Wanji ni siathirire. Ni old fashion. Riu ni Shiko. Okay. Shiko. Oh, kana shi. Kana Shiko, kana shi. Kana shi. Ndaigua nginya mutamukira ni uramata badi. Ona he gitagwo Shicks. Oh, 6. Oh. Oh, sawa po. Kama wetia umba. Aya. Rero ibo. Na no muthikiri no araniri ni thikure kwa 20014 kana kure kama FM official fan page. Yes, hata sasa tuko live. Tuko live? Wananicheki? Wanakucheki. Wallan. Watu 1 million wanakucheki. Wow. Aya, macho juu. Oh yes. Makureu wina hinya wangai wenda uhotage wihia wothe wina hinya munene wangai wina hinya munene thakame-ini ya Jesu wina hinya munene thakame-ini ya Jesu. Wenda uhotage thuti ciaku wina hinya wangai uka ugitherio ni Jesu riu wina hinya munene wangai wina hinya munene thakame-ini ya Jesu wina hinya munene thakame-ini ya Jesu. Wina hinya wangai ehia matherakio ni thakame wina hinya munene wangai wina hinya munene thakame-ini ya Jesu wina hinya munene thakame-ini ya Jesu wina hinya munene thakame-ini ya Jesu wina hinya munene thakame-ini ya Jesu. Ya Emmanueli mwene naoe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe
magathira gĩko gĩothe biũ nao eria marikĩtie ũguo mathiraga gĩko biũ. Mũici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ yo yahota gũtheria cua. Kumandarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, tũire ngumagia wendo wake igatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu, tũire ngumagia wendo wake igatiga ona ndakua. Wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eria marikĩtie ũguo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eria marikĩtie ũguo mathiraga gĩko biũ, nao eria marikĩtie ũguo mathiraga. Njĩra nĩyo nyendai, njĩra nĩyo nyenda, njĩra nĩyo nyenda, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyenda, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyendai, njĩra nĩyo nyendai, njĩra nĩyo nyenda, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyenda, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyenda. Wendo ndo nogagai, wendo ndo nogaga, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyenda, ndũkanoge, njĩra nĩyo nyenda, wendo
wendo ndonogagai wendo wendo oh wendo ndonogaga yendo kanoge jera ne onyenda yendo kanoge jera ne onyenda Nambia wanipenda jera ne onyendai jera ne onyendai jera ne onyenda yendo kanoge jera ne onyenda tokanoge jera ne onyenda wendo ndonogagai wendo wama ye wendo ndonogaga yendo kanoge jera ne onyenda tokanoge jera ne onyenda. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayuka Moige na gurikania te gwataniro ya Gema Cultural Association aunitunyitanite tugatuika Gikuyu Embu Meru na Kamba na wewe ina itemi inene kunyita matanya ma Gema Cultural Association baru na nehe bata wiyandikithie na kwiyandikithie ta mumemba wa Gema Cultural Association na fatara kuhinya star 483 star 7777 hash Ohota ukenera matundata amebare age na dirikana kwiyandikithia no shiringi 100 tu macho juu salule Motagiye rwagwecoga rutikirirwo mugunda wakura mwari wa mahitu ambagiriria na rutere na mugiti ndakiagaga ruharo menya gihogwo wacogotha thi ni kwiguthira na mugiti ndakiagaga ruharo menya gihogwo wacogotha thi ni kwiguthira Atuekie wanyina na ndumai ugetue kando gakinya tene na cukuru gutire thitimai ngakirigwo muthomaga ngaki ninge kwanyu gakwagĩire arimũ ao bataimbue na ciari matire mamenyithio ninge kwanyu gakwagĩire arimũ ao bataimbue na ciari matire mamenyithio Kameme Weekender. His Grace Bishop Michael Waderi ni arakonyita ugeni thiini wa kiungano kinene muno kire gikoretwo gigithii na mbere guku kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni tukoretwo tukiunanga na kumomba na magongona mothe moru na gukanja ciugo ciothe cia nario mugaru na miturire itu irumi cia ndira migiro na mitugo miuru ire twagaire kuma kuri maithe maitu naguo muthenya wa Sunday tariki 11 Bishop Michael Waderi hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Dr. Francis Oracle ni magatutongoria thiini wa igongona inene ria kumunya kumomora kwananga na kungaurania na thutha ucio ni tukahakwo maguta ma gutuma tugacine na twokike thiini wa muthingi mwega wa kiugo kia Ngai. Kiungano giki kirambiriria kuma thaa 3 nginyagia thaa 2 cia hwaini naguo muthenya wa Sunday ni kuma thaa 2 na nuthu cia rucini kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungetha na posta thutha wa KK Tower inyuothe muri anyite ugeni. Kameme Weekender.
Thirikari ya Murang'a nĩ ĩramwĩtĩra kĩgomano kĩa onjoria nĩkĩo Murang'a Investment Conference kĩrĩa gĩgatabanio Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa gatandatũ. Mwerekera wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũhingũra Murang'a ta mũciĩ wa iganda, nĩyo Unlocking Murang'a as Industrial Hub. Muoroto nĩ kuha onjoria marehe mawĩra Murang'a na kuongerera ũguni harĩ indo iria ikũragio gũkũ ta iria, makorobia, mbembe, maembe, kahũa na macani. Thirikari ya Murang'a ĩna mĩeke kũrĩ aigithia na onjoria ta 29 Acre County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Zabka, Kabati, Maragwa kũrĩa thirikari ĩkĩrĩte farashi ya rami na agroprocessors nome yake. Kwĩyandĩkithia kũingĩra, kuonania indo ciaku ona kana gũtuĩka sponsor kana kũmenya mĩeke ĩngĩ ya onjoria, cera rũrenda-inĩ www.murang'a.co.ke. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Nĩ thainya na ndagĩka 50. Mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Day Prime Plaza kana Wagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720-160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwe. Welcome back. Na ngũririkania gĩkorwo ũrenda skiza tune ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gũtũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo, na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo. Mweri ũyũ People Daily ni marakũrehera mohoro na ndereti mwanya cia gũcanjamũra toteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nikichill mtaani na nani, mimi na mabeste tuko ndani na plani, plani kudimbua kibandani, haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani na wapi, kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati, na teremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. NCBA marakwĩra mbeca ciaku nĩ ciaku. Yes! Mena mũbango mareta zero monthly cost. Ũguo nĩ kuuga waiga mbeca kwao ndũrĩrengagwo monthly fee. Waiga 1,000 ũkamĩkora ĩrĩ o 1,000. Kũmenya maingĩ ikaroha mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwe ingĩ. O rũcinĩ tũkĩarahũka ũkundio maingĩ megiĩ NCBA. Thikũ ici andĩkani nĩ mararora apart from academics wĩna skill ingĩ irĩkũ. Kothi ya ũtereva nĩ ĩmwe ya iria ingĩkũhotithia kũgĩa na mweke wa wĩra na ihenya, na nĩkĩo Petans Driving School makũreheire Petans My Choice Campaign ĩrĩa ũrabundithio driving course ũkegwatĩra license na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku. Ũrakĩũrwo nĩ wĩra nĩkĩ?
Why? Tucherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Engineer, Gilgil, Olkalao, Nyahururu, Eldoret, Narok, Nanyuki. Zimone 0705-050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Lamana Petans. Ndorire origo ne koru oi ne ndorire arata kianaga na maitho angaina garemba ngaiga gwito ne gatanga tekera korasi ngaiga gwito ne kagio gataneria ngaiga gwito ne gatonyo gataneria ngaiga gwito ne gatonyo oi sisiria ngekoro enda waya wendo yendinge sonoka kiuga tene oeire okenja moenda ongusagia ta ng'ombe negwo ũrĩa waiganjĩte kagie ta gĩtiro negwo ũrĩa waiganjĩte kagie ta gĩtiro oi wanagĩa tutu pesa kuria hetwa kibarua chokaga na ihenya ngakurera nyumba ndaririo kadunya ciothe ogekera nyondo-inĩ ndanyota nĩ thigara kangerera nduka-inĩ kĩhembeca no ngũtureirie maruko thaithe kĩhembeca no ngũtureirie maruko thaithe oi mwengiraga aingeruta muoyo nĩ ũrĩa we ũnyarire na nĩguo kwendete nĩguo thũkũmire na ndirĩ thurua rĩa igĩrĩ nawe wĩkĩraga opaconio ĩrĩa ima wĩohaga wĩ mũkũrũka na kairĩtu wĩohaga wĩ mũkũrũka na kairĩtu oi ndwĩrĩtie kona omaciciria ndũrĩtha njĩrĩga gũtũma nĩguo nĩ mburatha yakwa ngĩrothio maciana ihenya maitũ nĩ mũrwaru wakiririo kĩnjoria karĩnie ndagĩtarĩ wakiririo kĩnjoria karĩnie ndagĩtarĩ oi niĩ manendorire ngĩonaga na maitho ongeinaga rwembo ngaiga gwitũ nĩ gatanga ndekĩra korathi ngaiga gwitũ nĩ gatunyu ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ kĩgio ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ kĩgio oi Kurudia, Merura, Sicilia. Yoka. Salula. What Gigi B? Papa Gigi.
witũ nĩ mũrige wa gwĩka ũrutako ũkawa kũgũra maitũ norĩa ndona no kwenderwo rĩitũ mboka wega nĩ ũrĩkũ norĩa ndona ndaninaga kiumia aingĩrĩirwo nĩ arata na njukũ ĩragwo kũu athiĩ ũrĩaga mũhu Wandiga yawaikire ukeikira ri na ithe na nyina naguo thina raragirira kwanyu gĩthũki ngoigua na niĩ no ngarira metha-inĩ marũa marĩ moko-inĩ anyandĩkĩire rĩtwa mũthuriguo nĩũrendaga ũcokie gwakwa kerĩ ũina makũrũ matindaga rwĩmbo ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Unstable government will affect you whether you are in opposition, whether you are in government. Walikuwa wamepanga propaganda kwa siasa ahead of time ili when they gun down Were social media imwagike na propaganda ya kuwa huyu mtu alikuwa mtu mbaya. First of all, as a family, we are not intimidated. We can't be intimidated. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kwa chungu sana. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Mohoro nĩ mathaa ithano rũcinĩ, njĩtagwo Dan Wainaina. Maabithaa a borithi kũrĩa Ngong'u, Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩtwo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na iria ikoretwo ciongererekete na njĩra nene mwena ũcio, na kũrĩa mũingĩ naguo ũrathingatwo kũheanaga riboti kũrĩ maabithaa acio ũgitĩri. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio nĩ Kevin Kimarũ na nĩ arahinya ici kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Mũingĩ wa Ngong, Kajiado ya rũgongo nĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kuona andũ aingĩ matigĩtwo magĩtara hathara nene. Neighbor wakwa arabunjĩirwo ndirica na nĩ mwendia wa mandathi, akabunjĩrwo nginya akahiũha gwakwa gagũtinia mandathi na tũindo tũngĩ ũguo, meciragia ngasi ĩho makĩoe na tũindo tũngĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe na maabithaa a ũgitĩri nĩ gũgũcirĩra ũrĩa makũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. OCS wa Ngong akiuga thutha wa kũhithũkia mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa pistol na ekwĩrwo na gũkorwo magĩikio ngono, rĩu andũ arĩa manekora moko-inĩ ma ekinaĩ aya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Wananchi wanajitokeza, kesi saa hizi zimefika 12 ile watu ambaye ameibiwa. Nilipata ripoti kutoka Kiambu, kuna kesi nyingine 3 hapa Karen iko 2, huko Limuru iko 3, Kiambu iko 4. So tunashirikiana hizo kesi zote tu consolidate hiyo watu waende kabisa. Ona ũkĩrĩgwo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kũnyitanĩra na maabithaa a borithi na kũheanaga riboti ya ekinaĩ kũrĩ maabithaa aya nĩguo makorwo makĩng'ethanĩrwo na ũkaimana. Ona ũkĩrĩgwo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kũnyitanagĩra na maabithaa a borithi na kũheanaga ripoti cia ekinaĩ nĩguo makorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Lakini pia viungo vya security ambao ni OCS na timu yake tumewapatia motisha, tumwambia kwa yale madogo ama makubwa wametufanyia tunashukuru, lakini pia tumewapatia changamoto kwa yale ambao yamebakia wakaze kamba ili waweze kutusafishia mtaa wetu. Ni kwamba tutaweza kuongeza hali yetu ya patrol. Najua mbeleni walikuwa wanakuja, lakini kwa sasa tutaweza kuongeza idadi ya askari ambao wataweza kuja mahali hapa. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimarũ. Thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ matũra-inĩ megiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũtetera kĩgĩna gĩkĩ makĩenda kĩramatwo nĩ ambunge makiuga atĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũgitĩri. Wambui wa Icũgũ arĩ na riboti ĩno. Nĩ nyende cigitĩrwo gĩgatiba nĩgetha gũtikanagwo hĩndĩ ĩngĩ gũtuĩke atĩ nĩ ciehera. Nĩ mendekithia ma mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũteithio mũnene matũra-inĩ, na kũrĩ rĩu ndereti ĩno ĩkwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo gũkindĩrwo ta watho wana ambunge mamĩhetũkia. Thĩinĩ wa CDF hingo ĩrĩa ĩrahũthĩka na mbunge, mbeca ici nĩ cihotaga gũtũkinyĩra wega na tũkona kwĩna uwazi mũnene
munene kwi governor ni kuri wira uria arakiruta no nie mwena wakwa ingiuga cikorwo ci moko-ini ma wabunge na cingirio thiini wa katiba thira no tuigue uru muno ciana no gucoka ngicoka micii tondu aciari matire na hinya wa kurihira ciana cukuru ciana no cikarire mucii ituike cukura ningi mugite ni kigina kingikinyaniria tabarira nyingi ona makiria cia bata matura-ini abunge mangigitumira mari na wigiriki kigina gikia NGCDF ni gituteithĩtie muno ta Sigona ward nitwakeirwo borithi 3 waitagwo Kerwa police station Amanda police post na Nguriunditu police post hagakona kamite ubetwo ni thirikari undu ati mbeca icio itirahuthirwo na njira njuru cirahuthirwo na miradi iria yerekereire uthie macinani utare miradi ya thirikari ira yikitwo uringithanie na miradi ya CDF ni ta gikuutano na toro mundu tari wona uteithio wa mbeca icio oke atucerere gwitu Gikuyu cukuru ciena mbathi nyingi ciena irathi cia kuigana irathi cia ngorba irathi thaka muno ciana ikarirwo basari ginya ciana itari na mweko wa guthoma ni ikoretwo igithoma kuhitukira NGCDF mwena-ini wake mubunge wa Kiambu tauni Waithaka Machwa augite kigina giki mangithengerio ni undu ungimarituhiria wira amu matingihota gukinyaniria tabarira nginyaniru matura-ini na iria ni cia umithio kuri muingi NGCDF ni kindu girateithia bururi uyu muno gitegeateithia aciari na maone maendeleo tari guku gituma na aciari hara na ni akui othe ni mauga ati NGCDF no makethi na mbere na public participation yo ni kindu kia bata muno tondu uhoro ucio gucoka uthie tucoke kuria bunge to entrench uhoro ucio katika in our constitution na rigu tigioka mundu ungi hau thutha-ini acoke auge ati CDF ni kweheri handu-ini hakameme kayo ka muingi kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icugu Ngatho cia mwanya Wambui wa Icugu ekwirwo atatu aria marakuruhanio na njuragano ya umwe James Njenga Nduta ni maikitio rumande kwa ihinda ria thiku 20 riria cira ucio ugacokereria kuria mwena wa Thika tukahungirwo mohoro ni Rose Mwangi ekwirwo acio makinyitio igoti-ini inene ria Thika mbere ya mucirithania Florence Muchemi Joel Gitaka Kariuki Stephen Chegemaina na David Kiraguthuo marakuruhanio na kuraga James Njenga Nduta kuri tariki 28 mweri wa Januari mwaka uyu turi itura-ini ria Munyu Thika Joel Gitaka Kariuki Stephen Chegemaina na David Kiraguthuo muthitangitwo na thitango ya njuragano kuri mweri 20 utukwa kwa tarehe 28 Januari mwaka uyu kuria Munyu iria Thika East sub county Kiambu county mwi hamwe no giutari mbere ya igoti ni mworagire mundu gwitwo James Njenga Nduta uria ari mugaru na watho Joel Gitaka ni makanatima marareganire na thitango guku igoti rikihe mawakiri a ekwirwo acio thiku 7 makorwo mathomete na magatauko iguru rigie uira na muhitwa uria uri mbere ya igoti uria urarigiriria gukorwo makirekererio na bodi kwa ihinda riri document that is the statement of evidence any other documentary exhibit will be served on the defense in the course of the day by the prosecution. And it is also noted that an affidavit of compelling reasons has been filed, which that is opposing board. And you are supposed to reply to it. So the court has given 7 days to the counsels for the defense to file their replying affidavit. Ekwirwo aya ni marareganire na thitango kuria maraikirio rumande njera-ini ya Nairobi kwa ihinda ria thiku 20 mbere ya cira ucio ucokereirie tariki 28 mweri uyu turi hau kabere maobitha DCI mwena wa Thika makoretwo makihitana na mutumia wa mutigaire uria warikirie gwithara thutha wa ngero eno kuhanika na mwiri wa mutigaire wakorirwo uragitwo no gateo muhaka-ini wa itura ria Radress na Githima mwena uyu wa Thika kameme kauka muingi Thika njitagwo Rose wa Mwangi ciahanda thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Bridge
College. Bridge College mathomithagia kosi cia guteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩmeheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya guthomithia French free kuri arutwo ao. Mena June intake no irathie na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hure thimu 0722 825 825. Mwago wa Kameme kayo kamwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongerere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei hinashara ginya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya Wagashi mona ne komosa kuigagara na fanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya ginya thinashara najima na abu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa inya utuku Kameme kayo kamwigi Boost ya Mwago leo ni 4 times stronger. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wako yu esi watu wa wanjuta tenere woli waku tukautea muno makiria tugacenjagia meciria reke mundu gwituga tonyere tukwenda andu aya matuke mathura mbunge mambage guthimwo mutwe mĩario ĩkanyita thing'a tutunyana karubi no tukirahota kwaria ndĩrona haha no ngai no tutureirie ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ hoe mũhera kwĩ gatonye ndikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda cia thimo direct studio cia Kameme kayo kamwigi 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 hora tuoe twaranĩria Kameme kayo kamwigi Kendera shesheri wedete subscribe like ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayo kamwigi ni Kameme official Kameme kayo kamwigi Kuringana na gatiba bunge ya Kiambu nireta muingi anyititemi ciama cia muingi makanitha na andu kiumbe kurehe mawoni mao megi budget estimates cia mwaka wa kigina wa 2025-2026 mishemanio igakorwo ta ũ muthenya wa kerĩ tarĩki 27 mweri wa Mei. Limuru ni sub county offices, Deya ni Makutano Market, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church, Kafete ni ACK Donyo Church na Lari ni Full Gospel Lari. Mawoni maku no utume kuri Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 4092 code 00900 Kiambu. Kana urehe ofisi ya Clark kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 29 mweri wa Mei thaa 11 cia hwaini. Kopi ya budget estimates no miamukire rurenda-ini www.kiambuassembly.go.ke. Excuse me. Good news. Petans Driving School and Computer College reuturena Petans My Choice campaign era thingata thogora mubashirire uhuthiri mwega wa barabara na ikiro cia iguru hari uthomithania wa driving na computer courses. Turina packages iria irarumbuya mu Kenya wothe. Twina bodaboda package, matatu package, corporate package ta ikundi, kanitha ona kambuni ngurani. Oho twina ladies package, tugatuga akina dada makavundithio kahora matego komo tucherere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Lemuru, Wangige, Ruaka, Gashie, Banana, Kikuyu, Tagureti na Kawangware. Thimone 0705050504. Riu no kenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena shiringi 20 peke yake.
kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi. Sunday no mweri 11 Mei Kameme Kayo ka Muingi na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera mwago wa murima Korea Zentor Lounge Kiambu Road wahito Total Petrol Station opposite fence ya Kist. Mwago wa Murima, the concert Ekarumione, Tony Yang, Waita Kawa Jane, Joyce Wamama, Dr. Edgar Zenge, Shomba Jr., Gadewa Jerry, Raj Banema, na DJ Tibu. Ina mwigine wa twaria, matao dage akirai. Nikiole Gazenge, tiga kinwa kiki. Gaindani manatani ya tuhaisa. One kwa buita kwa kororia. Koigirane, regular 1,000, na VIP 2,000. Usikose. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Neza idhano na dagika 15 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign ne kuga driving course ya Petans ni affordable na quality ne jekirire muno. Goko Petans Driving School garishia driving ne jekire CCTV camera to monitor quality and safety. Petans My Choice ne rakwe packages ishi boda ladies package corporate ikudi itigadete hamwe na ikudi shia kanitha. Weyandikithie umuthi Petans My Choice tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Engineer, Olkalao, Nyahururu hakuhi na Clinshell Supermarket, Nanyuki na Koge Koige. Thibone 0721-328383. Petans My Choice. Kayo ka Muingi ne Kameme FM. Mekola ito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Kameme Kayo ka Muingi woko ne muci Mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka 6 itarutĩire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete ndĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete Kameme Kayo ka Muingi. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngireherwo nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia kairitu karĩa mũiguaga. Ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme Kayo ka Muingi mwago tosha. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi. Tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjirũ. Na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 kũrĩa gwa Kameme FM official Facebook. Mwena wa Facebook. Yes, to live Kameme FM official. Hau niho turatuma comments, una drop comment, una like, una share na unatuambia pia uko wapi na ungetaka pia wimbo gani. Yes. Mami thina mundu gwetwo Ngura wa Thike mitambo-ini muno. Salimika sana. Mundu ogwetwo Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kuria Darugo Ward Karato ako mitamboni sana akajira demugeithiria wa Garena Stacy na timu ya Maina Jimmy. Nisalimika. Nimwagithia muno ni mundu ogwetwo Tawara wa Gikuni mitambo-ini muno. Na mundu ogwetwo wa Juda kuma Teto. Asante sana. John wa kwa Muhede kwa Rofa wa Kongo bumper to bumper. Asante. Kakunyika wa Jane Kiarotara tuko pamoja sana. Vijika Ogar ni amugeithia muno. Mundu ogwetwo Deda ni wa Mukogi kuma kure mwena wake na Gofu kwa Waru. Akajira toi hamwe muno.
MC wa Mutingoe tuned sana ndakurira MC wa Mutingoe ri ni aruta wira mwega guthara andu aria magumeirwo ni njohi Sheifago oh unyui wa njohi kare githimi ni rathara maboy child oguo niguo na kinyira ha mundu gwitwo MC wa Mutingoe ona mwagithire mundu gwitwo riri Shirwa Kubwa Seeds mesalimika sana ako mitamboni sana kutoka Naivasha asante Jega wa Kigosho wa Fidhia akage minda kuona Dennis wa Kamoyo mundu gwitwo Gikonyo watho kwa Kayore asante sana Fanuel wa Inaina Kirere tuko tuned asante Jose Arts ni akogeithia aka mwarimu Moshori ene agushorire ndari arajora mundu gwitwo John Chege John mutaramu wa kahwa kuma Korea Githumu kwa mitamboni sana waithaka Shaman Rajira boda boda sio the Donyo Jero ziko Kameme asante na mundu gwitwo Shirwa Bismart Clothing asante na hono wagithira mundu gwitwo Joan Shi Kegwa kwa mitamboni sana na mundu gwitwo Koigi wa Duhu wa Magumu yes mwagithio ni mundu gwitwo Joan Shi mundu gwitwo Jega wa Fidhie na mundu ogwitwo riri morire ni moka jora mwange komba ni ndamwona mundu gutoka huthu wa chapo arauga ngeithiria team riri mboka tu hamwe muno guku mwena wa Kingero ni augeithirie Stacy na mundu gutwo Paul producer Mary Hector arauga kare salimikeni no agithio ni ngatheti ndagitheka muno Michael ti ngatheti etagwo riri DJ Max 254 DJ Max yes na mundu gwitwo Charles Walucius na mundu gwitwo Mark Adams Nyaga engineer Tasha salimika sana na mundu gwitwo Masharia wa Mwangi nyumwa wa Gario nawe ni ndakuona yes na mundu gwitwo Kirima wa Thugunoi na Elijah wa Mushungusha na mundu gwitwo Mary Hector uko live ya Kameme unaona nani na nani uko live mesalimiwa na Okiz Owen aroga terere hello Paul adekete Paul na POUL salimia Stacy na Wangare sana tumesalimika sana ni mwageithio muno ni Mustafa wa Garari gaduka-ini ni mwageithio ni Kimaina official auga tuko tuned sana tukiwa Sabasaba mesema salimia kila mtu mwenye ako studio mwageithio ni Prince Ben wa Homiaras arauga nake tuko tuned sana like never before mesalimwa na Deno wa Juja Farm Mary Richu Wilson Kirago HSC Joan Shike kwa mwasalimia sana Franco Card wakadu turo na kenia mugeithia muno auga Olkalao Kaibaga wako tuned sana mesalimwa na Rofia wa Wajiro tageitheka muno asema Shabab Nakuru City well represented kuma thoko ya Wangige magithire mundu gwitwo Kushu atuvune ako mitamboni sana mundu gwitwo Karode wa Gafafa ona ni ndakuona Suku mwana wa Maina ona kiario ku Wangige na ndothe Wangige thoko magithike muno ku kwaneririo Kameme Kimwetu wa Crocs anasema woza waku woza uga niko ino kandera inuka adia koro akimako aya Wangare kwa mukira gatheti ya PD kwa mukira gatheti ya PD urabatara gukorwo wina app yo ya PD thimu-ini yaku na no ume download kuria kwa App Store kana Google Play kabisa turihe biru sigana na tucokererie mwena urio ngina mundu gwitwo Maina Jimmy this season the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. Uwe mwega muthikiriria, njitagwo Peter Gicuki
chairman Top Carers Kenya, kambuni iria ihotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda. Kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩngĩte na ũhĩgĩrĩru harĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Rĩrĩa weciria ũhoro wa kũigithia, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũka meciria-inĩ maku wa mbere nĩ ũrĩa ũkũbacĩrĩra mbeca ciaku tondũ ndũcionete na ũhũthũ. Ririkana kũigithia ũmũthĩ nĩ mũtũrĩre waku wa rũciũ we wagũra rĩrĩa ũtagakorwo na ũhoti wa kũruta wĩra. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 395,000 only. Hũra thimũ o rĩu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999 kana ũtũcerere Ruiru Town. Top Carers. Rĩu no ũkenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wĩna ciringi 20 peke yake. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 24 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikurude Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ geto Mr. P. Na niĩ geto Wangari wa Macharia. Nĩ twacokereria. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ Shiko kahorerete ũguo. Mwerimu Jose Arts ajira jeterere. Aiga ũndunye. Ajikutagarũra kamera. Akarute. Aya, no tũthiĩte wega. Anza kusema na ka goat matata. Aya, no goat matata? Ni. Goat matata? Yeah, okay. Sini ilikuwa storybook. Oh. Okay. Mũndũ gwĩtwo Engineer Tash na Biki Graphics machango mke mwena ũrĩa ũngĩ. Ana mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Kaithuma kuma kũrĩ mwena wa Luton. Mesalimika sana. UK. Nĩ ũrĩa ũrugaga irio cia Kiafrika kũrĩa UK. Bas. Kĩrĩ ũcio. Kwa mitamboni sana. Tumesalimika sana na ageithia andũ othe a UK. Na wagithio nĩ Gathoni wa Hustling TV. Kwa mitamboni sana. Gathoni. Na mũndũ gwĩtwo Nĩ kĩrathe kĩa Wanjikũ. Wanjikũ mũthĩre. John Maginda kuona mũndũ gwĩtwo PK Wamso, asante sana. Mũndũ gwĩtwo my brother Joroge James. Ako mitamboni sana. Asalimike sana. Nena rwĩmbo rwerũ. Gaibu. Gaibitu. Mwagithio nĩ Lydia Mwangi. Thika tuned. Na mũndũ gwĩtwo Ndirago wa Famco Sagana. Kajirageithia timu ĩyo. Tumesalimika sana. Wote wako mitamboni. Yes. Producer wako artiste sirajira ithaa rĩrĩ ngine tũkuoya thimũ. Na rĩu tondũ twarĩ harĩ hatubiru rĩ. Macho Juda tunengererie rwĩmbo Bruguto. Niguo. Leta kitu Macho Juu. Simon twacoka tumete kanyenya-inĩ wa ithe wa Nyarari ĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua ona tũunyũkĩte tũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ no mũgĩikare thĩ mũkĩheo rwĩga mũciĩ nĩ werirwo ũkuaga ngagũro cia mũciĩ ti como ĩthũire mwanĩrĩri na
nacienete nacio itikagio ta njuguma Musaimone twacoka tumite kanyenyaini kwa ithe wa nyarari iria uthoni nduri wakua wona tuunyukite ndukone tari mwago nyumba itu yugite no nginya ugie na mucii kanua niko kendagia kiongo musireri kirimo naigaga muthigithe angiota merithetie atigaga kuhanda musaimokera tuthie iga mĩario ya Orabu ndiathoire mũirĩtu agĩthua nĩ mũira nĩ ithe wathukirie nĩngĩona na kanua ngoi na mathaga na ngũri ya nderu ingĩarutire ku na ndo itu ititũraga nĩũĩ wega kanua nĩko kendagia kĩongo mũcirĩri kĩrimũ ndaigaga mũthĩgirĩ ingĩota merithĩtie ndatigaga kũhanda mũcaimokĩra tũthiĩ iga mĩario ya Orabu nĩ kũrũga egwatagia mahiga njohi-inĩ tũkihĩte ya gũkũgũranĩra rũrũ acio rwa thikũ ici Musaimone mĩhuko aigua wetio nyamĩkwa thiũthiũ gatue mĩgio kwa hindĩ tumagwo mwana ta ciarĩtwo kwĩgita ti guoya gĩkũyũ na igire nĩ mũrĩtie wega mũhĩrĩga wao na nĩ kũrĩ nyũmba ĩtarĩanagĩra ũremwo nĩ kũrũga egwatagia mahiga njohi-inĩ tũkihĩte ya gũkũgũranĩra rũracio rwa thikũ ici Musaimone mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa thiũthiũ gatue mĩgio Musaimone twacoka tumĩte kanyenyainĩ kwa ithe wa nyarari ĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua wona tũunyũkĩte tũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ nũkĩheo rwĩga nyũmbe nĩ werirwo ũkuaga ngagũro kwĩgita ti guoya nĩthũire mwanĩrĩri nacio ndeno ithuĩ itikagio ta njũgũma Musaimone twacoka tumĩte kanyenyainĩ kwa ithe wa nyarari ĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua wona tũunyũkĩte ndũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ yokai leta agua usa maringia rũĩ no marumire ngai nĩ madimbo ingĩ wa gatha ũitigana naguo usa maringia rũĩ no marumire ngai ũyũ nĩ mũingĩ wa gathagu ya mũtumia ũkendie na mũtugi andũ mambagia kuga nĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ na ningĩ angĩkorwo
Emokiri woiyeira mambagereria kuga ati waikirie kirimo. Ine mani muingi wa gathabu oitigana naguo ungetekania nao ngwire ungekua ndigiri. Ine mani muingi wa gathabu oitigana naguo ungetekania nao ngwire ungekua ndigiri. Sikia uneoe Omuthia twa wendo ni uriro mathakaga we okiriro wahoria makarira yaga kumbia ngoro no matumiate mucie weciria wega munyeni uria tuguturania nawe o kindu kia mano uiguithanio uyo na kwiyokana no maragithirie Jesu toithe tungimahota o kindu kia mano uiguithanio uyo na kwiyokana no maragithirie Jesu toithe tungimahota igana nao Naelewa Mwaura Dostek ndani ya nyumba. Salimia Jeff Sede wa M-Pesa pale Kalule sana. Wapindi wa Citylands nakuona sana. Wapi kuoneka Simon kuoneka Evelyn Salula Imi pole Gya thirike anoka ndiave kindari eria mundu oitina ngaro yake ana thimo ya mobile eria mundu ahinguraga ndari ati niko ndio ituna ngoro yake tondu nindakwendire no Kenya ndatukirikia epini namba ya ngoro yakwa nie kuhea kwa ndari kuhinguragio riria nie ndenda ngakuhingura Horo wendo nĩ mbura ingĩ nĩrongorerio kwanyu ndari aciari aku na ndwanyu matonge acio magũciarire na makĩnderera mwarĩ ndari ũrĩ kĩo nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩndakwendire no Kenya ndatũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku niĩ ngũhea kwa ndari kũhingũragio rĩrĩa niĩ ndenda songa namo mosaso Awasiko Salimia kule Doba Success Yakatotea nagiona tonge gotha kamari ndari Ndũkanahire kandia karerungu Yende ya matoko yareke tunanage keri ndari Kulirike no tucie ikware Tondu nindakwendire no Kenya ndatukirikia epini namba ya ngoro yaku nie nguhea kwa ndari kuhingũragio rĩrĩa niĩ ndenda Wanjirũ wa ngũkũ kwĩhithanĩra ndari no ta mahũa mathaka ikoya mbere ya kerĩ kũhoha ũngĩrĩkia kũmenya Ngai nĩ mũthuri waku wendete wambĩria ĩrĩo ta thambara tondũ nĩndakwendire no Kenya ndatũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku niĩ ngũhea kwa ndari kũhingũragio rĩrĩa niĩ ndenda Magi Cutie Girl nasalimiwa na Gidi sana wakiwa na Cuba
matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ kune kuona ngĩthĩnĩka kana one ngĩhoya ũiganĩre nongĩigua niĩ ngĩhoya ndũkĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ ciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩnĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ngahĩtĩria ũndathiĩ capa China ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ sererio ta gĩkĩngĩ tikung'ota ngiuma ona ũkaima tu njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ ciagetwo Maina Jimmy na timu yake. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Joyce Kiarie wa Dadi, asante sana. Karaja Jose kuma kũrĩa mwena wa Gatundu South, asante. Biki Graphics nĩndakuona uko mitamboni sana. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo DS Kajero kwa mitamboni sana. Lydia Mwangi Dheka uko tuned sana, asante. John Arap Mwaj, asante sana. Na mudogo wetu Recho Jega kuma kore mwena wa Iraq Baghdad, asante sana. Mwalimu Kemiti wa Murewona nadakuana Libya wa Maathai, asante sana. Na ugithiriwa San James wa Maathai na James wa Nyeri ari ikumari Muiga, asante sana. Segeje C kuma Korea Silver Mist Garage Bypass Uruai Business Community area kuma Pwani aiga kumwanire iria Kameme, asante, asante sana. Na modo konyonera maiko wa gatheti, asalimike sana. Wajohi wake waine aha tuga 7 koi maingi kwi mami musene uri akenaguo
Karenda njowo maisha Karenda njowo maisha Yure ando aitu 7 Likoe gwetia mbia Karaiga ndige igana Nakero ndige orimo Nakero ndige orimo Au isagi Flora wawa mase Tiro ine gaturi Netuga 7 Kena thimo muko Bisa iria karanyonia Le bisa siako ngoma Le bisa siako ngoma Kou kwa wainga Jobona juja Kaire tuga 7 Wambe orekia sukuru Notigane na arume Arume nienda njerui Arume nienda njerui Kaire tuga 7 Nikoe gwetia mbia Karaiga ndige iganai Nangero ndige orimo Nangero ndige orimo Na uwe isagi Salule, salule Yoka, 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 yeah Salula, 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 salula. Yoka, yoka, Ano kananjere ate wendo kandiga Ondo gitu mikona etiwe maito aithira Mere aku ndari no ngindendete ngeninira Agithie ndiamenyire Agithie ndiamenyire Ona ndimworete ndogonye Ukimenya na ndia ndamukorire riruta Akiendia tumandathi Ahĩnjĩte ta rũkonda Ahĩnjĩte magego Akahinja nginya matu Ngĩthimĩra kĩona Gĩthondeko atendera Ini niĩ ndamũramire Niĩ ndamũramire Ngĩmũrama kĩnganga Nake akĩinama kĩndware ndari Unaelewa Irongo Akagwa pange muthondeka nginya gĩtendera Irio tũrĩ maguta Ĩmwĩrĩ ũkĩrĩ ũrugarĩ Tũnyama tũtagaga nginya kĩmeria mandiamba Akĩona gĩa kũhiũragia Nĩ saruni tũthanĩria ngamĩra Ngai akĩmbĩra thima Mbeca ikiura ta mbura Ona athera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata Akĩgũra ngari Buroti akĩandĩkithia Akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire Andĩ niĩ ndamũramire Niĩ ndamũramire Ngĩmũrama kĩnganga Nake akĩinama kĩndware ndari Unaelewa Zaki Junior? Mwendo andoka na njere atiwe ndukandiga Ondo gĩtũmi kũna etiwe maitũ aithĩra Mbere yaku ndarĩ no ngĩndendete ngĩninĩra Agĩthiĩ ndiamenyire Agĩthiĩ ndiamenyire Ona ndĩmũhorete ndonye
Yoka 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 yoka. Matuko mange soka kanga na duda. Namacokia nginya rĩrĩa twendanĩte na mũirĩtu Anastasia Wanjiru, na mũirĩtu Anastasia Wanjiru. Ciro kareke wandigaire ngoro-inĩ, twatiganire thĩ yothe kĩrarama, ndionaga hiki arĩa angĩ tarĩ ahiki, ndionaga airĩtu arĩa angĩ tarĩ airĩtu. Ngaiteithagia George Wanjaro, ngateithagia Anastasia Wanjiru, amũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire, mũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire Gaitheri. Ingĩnyitana na mũirĩtu mũgeni, ndiganagĩra o matukũ manini, ekũiganĩra ndiĩkaga kũririkana, ndakũririkana ngaigua kũrwo nĩ hinya. Ngai kareke wandigaire ngoro-inĩ, twatiganire thĩ yothe kĩrarama, ndionaga airĩtu arĩa angĩ tarĩ airĩtu, ndionaga ahiki arĩa angĩ tarĩ ahiki. Ngaiteithagia George Wanjaro, ngateithagia Anastasia Wanjiru, ũmũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire, mũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire Gaitheri. Salule. Aiwagire okoe kamweke, ũcokanwo na Anastasia Wanjiru, natũra ngoro-inĩ ngirĩkaga nĩwe, natũra ngoro-inĩ ngirĩkaga nĩ Wanjiru. Ũmũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire, mũhe thayũ mũciĩ ũcio wamũheire Gaitheri. Ai Joyce kwereria twarie pendundu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce. Ũhĩ niĩ ti kwenda gwakwa, nĩ wendo watũmire ndiĩ ngũtware gwakwa. Joyce kwereria ngwĩre tondũ nĩ twendanire, angĩkũinũkia mũciĩ Joyce. Ũrĩra mũgũndaya twaranaga na ikinya, tũgua kamenya nakĩ atĩ nĩ wahikire Joyce. Hĩndĩ na kĩeha nĩ kũrigwo Joyce, ũrĩa ngera ciari mamenyo tũire gwakwa. Ũrĩra mũgũndaya twaranaga na ikinya, tũgua kamenya nakĩ atĩ nĩ wahikire Joyce. Joyce. Angĩ ndakegiragia gũkĩa, rĩu ndĩna mweke, reke tũkaramate kwanyu. Ona gwĩtuĩkanire na hinya mũingĩ, no ndigiaga gathenge ingangĩrĩo nĩ aciari. Kũramata to rĩrĩa ingĩetha mĩrongo, atĩ ndwarĩre aciari Joyce. Nĩ wendo, nĩ wendo. Wangare
ondikiaga gathenge tarĩa nĩ aciari Joyce one gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio Mungu reke tũkageithia aciari wĩohe na wethe mũtumia na niĩ twethe mũthuri ũthiĩ wendo nĩ wendo salule Akĩigono akĩinĩrwo salule ocio Joyce Ngare wa Macharia Agatho cia mwanya kũrĩithia mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 asante sana mũndũ ũgwĩtwo Shirwaku Bosi araiga haroka wega ta wega na mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Gathuri onake arauge present Jerry wa Gathuri kuma Ndeia yes atũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Gracie Tracy Kaido geithĩke mũno Robe tũrĩhe biru cigana ona tũrũgitha ntũgũcokereria Kanadia nĩguo Omega Mabati dumu zaidi Omega Mabati dumu zaidi Omega Mabati dumu zaidi Omega Mabati dumu zaidi kugemia na kuagiria makanitha mathibitari mashukuru Omega Mabati dumu zaidi kuma Omega Mabati Kenya Limited niuramenya no wikirwo customization ya mabati maku yani utinagiria mabati kuringana na ithibi ciaku eni inawezekana imefanyika na Omega Mabati dumu zaidi etia order yaku kuhitukira 0715 33 44 44 Urumwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ Gema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777# ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme Weekender. His Grace Bishop Mike Waderi ni arakonyita ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩnene mũno kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ tũkoretwo tũkiunanga kũmomba na magongona mothe moru na gũkanja ciugo ciothe cia nario mũgarũ na mĩtũrĩre itũ, irumi cia ndĩra, mĩgiro na mĩtugo mĩũru ĩrĩa twagaire kuma kũrĩ maithe maitũ. Naguo mũthenya wa Sunday tarĩki 11 Bishop Mike Waderi hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Dr. Francis Oracle nĩ magatũtongoria thĩinĩ wa igongona inene rĩa kũmunya, kũmomora, kwananga na kũng'aũrania, na thutha ũcio nĩ tũkahakwo maguta ma gũtũma tũgacine na twokĩke thĩinĩ wa mũthingi mwega wa kiugo kĩa Ngai. Kĩũngano gĩkĩ kĩrambĩrĩirie kuma thaa 3 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, naguo mũthenya wa Sunday nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'etha na posta thutha wa KK Tower. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. I choose Petans. Nimechagua Petans. Dashagura Petans. Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Goko Petans nokwo urathomithio a comprehensive driving skill set. Area A by Betio na soft skills ta first aid training, road safety skills, motor vehicle maintenance na traffic act orientation. Kumenya maige megie Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Ikara mitabuini ya Kameme. Kayo kamwiki. Kameme Mwago wa Kameme kayo kamwiki ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makeria arahoka sanchamuka kwigagara homoka otafarira nenyogere hinya maitama na makeria arahoka na gatonyo wa bugwe men na muthekie Ngai thinashara nginya thaa 4 karike kenge twiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 Wagashi mona nekomoza kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 nginya thinashara Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku Kameme kayo kamwiki Boost ya Mwago leo ni 4 times stronger
Kameme kayo ka moige. Woko ne mushi. Mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka 6 itaruteire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngireherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga matũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ngetwo Faũrũ producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia ithaa nĩ rĩa thaa 6 na tũkugĩte nĩtũgũkorwo tũkĩoya thimũ tũkuoya thimũ cigana ũna nĩ ũndũ wa ma request na by the way ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mother's Day. Happy Mother's Day Wangari. Mother's Day. Yeah, by the way, Mother's Day, by the way. So we are celebrating our mothers. Mambĩrĩirio nĩ wa Karo, wa Toni. Othe. Karo witũ. Auntie akwothe. Na kina mama wote. Yes. We celebrate them, we love them, and we appreciate kazi yenye wanafanyanga. Kabisa. Anawagithira mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Liz Mureu. The Turban Girl. Nimesalimika sana Turban Girl. Anasema ko tuned sana. Niguo. Kurete nawagithira mũndũ gwĩtwo Eric Bakita kuma Naivasha. Kajira geithiria tu ile tutou. Twageithika muno Eric Bakita. Yes, twageithika. Mother's Day ni kesho lakini tunaweza pia wa celebrate leo inakuanga ona Sunday. But sasa juu leo ndio tuko mitamboni na tukoma celebrate umuthi. Koguo na thimu nyingi tungikioya rigithe to make wish aba mami wao happy Mother's Day. Kabisa. Na mũndũ gwĩtũrire Nwasaki nĩ ndakuona na Njathi wa Iria ngũkũrĩte nĩ akũgeithia ako mitamboni sana. Request teke. Yes. Request zikwam. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wako yu esi wakira wairĩta terere woni waku tũkautia mũno makĩria tũgacenjagia meciria reke mũndũ gwĩtwo Gatũnyi nĩ tũkwenda andũ aya matũke mathura mbunge mambage gũthimwo mũtwe mĩario ĩkanyita thing'a tũtũniarakaru biũ no tũtirahota kwaria ndĩrona haha no Ngai no tũtureirie Ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ hoe mũhera kwĩ Gatonye ndikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda namba cia thimũ direct studio cia Kameme kayo ka mũingĩ 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 hora tuoe twaranĩria. Asante sana. Hello Kameme. Mr. P. Kwero atia? Gũtirĩ na ũru. Hello Kameme. Tũraria na kumako. Ũraria na mbũrũ wa Naivasha Ehe. Nĩ Naivasha rori ĩtagwo Kabubaro 025 WK Kabubaro. Ude hode na tũthiĩte gũtwara mũrigo na hetagwo atĩa Kandere. Munyo twatwara mũganda munyo. Geithie Kandere. Na ndaigua ngenete mũno ndiĩ Wangari wa Macharia. Ũyũ niĩ. Ndekaire tukarĩa. Nĩko. Yes, kwero atia? Rĩu ndaigua mũkiuga nĩ Mother's Day. Reke celebrate mami na arute wa irate. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Mĩrĩ Wahu. Gũkũ Naivasha ũcio nĩ maĩ mathaa na rĩu request nĩ ũgũthakĩra kamwe ka John de Mathio. Karĩkũ o kamwe?
Kamwe kaka aile maile tena Sabina. Aya. Asante. Na ugeithie Kadere. Maile tena Sabina woi. Na ugeithie DJJ. Na kuke bondo eke wakasungura na ngeithie muhujia wa baza dai. Yetagwa muhujia Israel kira mwezi telefoni charging shop. Asante sana. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Masana. Kwero atia? Atia. Gutina kao rumodo no kumako. Na kwa kuma kakido. Aha. Request na ihenya teketeke. Acha mwa Samido. Rumoro Samido, asante sana. Hello Kameme. Hello Kameme. Yeah. Hello. Hello. Hello Kameme. Hello. Kwa mjimuna. Elianewe ge hello Kameme. Paulo. Kwero atia? Otiona wake koko inete tonyere. Aha. Thank you my brother ali okuo. Yede okuria na kaoru. Mugatoiga kuo mwena stage hau na wangare. Asanta. Na goko tutola gaturathimĩtwo na mbura kwaca goko turi arathime wega. Nĩ Ngai. Ngai amũrathime na ndĩramũigua hau mwena maina Jimmy mũtũtwarithĩtie wega. Rwĩmbo nĩ wega biũ. Na rĩu tũrĩ na mũthuri gwĩtwo Njaribe Mbaria gũkũ Nyĩrĩ taũni. Na mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture aratwĩra tũrĩ gũkũ Skuta na Kameme tũramũigua rau ndĩkiria. Na maina wa magũrũ arĩa gũkũ mwena wa Mwĩki. Ona thĩ wa Ngoma na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni wa Cira rĩ. Magĩũke wa nginya mũndũ gwĩtwo Rĩndia wa Maathai. Rwĩmbo rĩ. Ũngĩnyamĩa rũrũ rwa John de Mavio rĩ. John D. Maina Jimmy athakĩra rũrũ rugaga atĩrĩrĩ. Mbura batũtũigue nginya maina wa magũrũ na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu no wa Kigogo-inĩ nginya wa Kamanu producer. Asante. Hello Kameme. Hi. Laura no aigĩka. Ndagĩithĩka mũno. Wetagwo John wawe kuma Laikipia. Laikipia kĩrĩa twakwa mũkĩra wega. Asanta. Rĩu rwĩmbo rĩ. Gũkĩra njĩrũ mweri. Kana mũno makĩria. Asante. Thank you. Thank you. Hello Kameme. Salimika hewani. Hello. Hello Kameme. Hello no itito kuma Kayole Junction. Kwero te itito. Ire na oru. Rukenyanyi Kameme gaku tutige kwĩigua na kũu. Dagi mae. Oza. Aya, request teke. Kaithia kaire tukau hau. Ndageithĩka mũno kwerwo atia mani. Mani gotire na Ngũri Kayole Junction man. Mani kũu nĩ mũratwamũkĩra wega. Mani tũramwamũkĩra wega mani ta mwĩ haha mani. Rĩu mani ũngĩenda maina Jimmy akũringithĩrie karĩkũ? Mani okamwe ka mami witũ ka John de Mavio mani maitũ nĩwe wanjiarire. Mani etagwo atĩa mani mamu wanyu? Mani mami etagwo Jeria kũrĩa wĩteithie mani thĩka mani. Ageithĩke mũno. Akĩgeithĩke sana. Wallan. Nina Peter na nina Boy ndamageithia mũno. Na kaĩ ũtarakĩendithĩria your baby mama kĩndũ gĩgwĩtwo Happy Mother's Day? Nina Angel, Mama Angel na Prince. Angel na Prince. Nĩwe nina twana. Wallan, tũgeithanĩrie Kayole. Nĩma guidance. Asante. Guidance. Hello Kameme. Ucio nĩ ongereka ikaika. Ucio nĩ wa kanitha ya Cuban. Nĩguo nginya arĩkĩrĩria thimũ na guidance. Mani. Hello Kameme. Hello Kameme. Kwero atia? Yena ũrũmũ gwĩtwo Paulo. Ni tũtikĩrĩ haha ũguo akinya ũthĩrũ ũgakora mũndũ wĩtagwo Paulo. Ni tibi ũcio rĩu. Kwero atia name? Wĩtagwo Paulo wa keki. Paulo wa keki. Wendagia keki? Nyendagia keki gũkũ ũguo mwena wa ũthĩrũ. Ũguo nĩkuo tũgendagia keki mũndũ wakĩona mũtu. Asanta.
Ni riu rwimbo nĩ rĩrĩ. Ũkũmũrĩra rwa Demethio. Rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ. Yeah. Mũgũnda wa ngoro. Mũgũnda wa ngoro. Ni na twĩna mũrata ũngĩ wĩ haha wananiĩ ngĩgeithania hanini niĩ naniĩ njĩtagwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte mũno ndĩ mwena ũyũ wa Thĩrũ. Na wageithio nĩ Stacy. Njagĩrĩte mũno Stacy. Stacy nĩ atũigaga thĩiniĩ mũno. Amũigaga thĩiniĩ. Ni na rwĩmbo mũtũcanjamũrĩte mũno. Nĩ ainaga? Nyĩmbo ciakwa nĩ ũciendete Ndũng'ũ? Atĩ? Auga nyĩmbo ciakwa nĩ igũkenagia. Kwanja nawe nyĩmbo ciaku citũcanjamũraga mũno. Thengiũ ma nĩ kũnyitĩrĩra kĩheo kĩu. Sawa Ndũng'ũ. Ni gũkũ mũtũkenagia mũno gũkũ. Nĩ keki mũraruga? Gũkũ ithuĩ tũtigĩthiaga tũkĩmetagĩria mandathi mwena ũyũ wa Thĩrũ Kĩno Thogoto no tũthiaga. Kũu nĩ ũthikagĩrĩria Wangari wa Macharia? Tũmũthikagĩrĩria inyuothe. Wangari nĩ wendete nyĩmbo ciake? Nyĩmbo icio kwanja ciake onacio tũciendete mũno. Nĩ ũiguĩte rũrĩa twakĩte kolabo? Ndũng'ũ? Rwĩmbo rũrĩa twakire kolabo rĩ? Rũrũ mwĩrĩga kũina. Nĩ ũrũthikĩrĩirie? Ũcio ũngĩ nĩwe ũĩ Kameme. Wangari nĩ ite rwĩmbo rũrĩkũ? Ĩyo nĩ mbũngĩ ikarĩte handũ thĩ. Ndũng'ũ nĩ mũndũ top. Ndũng'ũ nĩ atuĩka cerebu ũguo na itherũ. Nĩyo nyĩmbo citũ. Nĩguo support local artists. Kumbe nĩ mũinire. Nginya kolabo ndũgathaka na ithuĩ. Hello Kameme. Hello Kameme. Kwerwo atĩa? Mr. Producer. Yes. Dina ulusi na John wako mode kuma kwa wako ngwe. Karia na kito tikiremeta bine ota yata wega. Rĩu niĩ rwĩmbo rwakwa kwĩra ũthakĩre wa mũndũ wĩtwo Karoka True. Wendo wa Mathare. Wendo wa Mathare. Njoke nyingĩrie mũndũ wĩtwo Kuria wa Karia na Snack. Anyendithĩrie mũtumia wakwa Happy Mother's Day wĩtagwo Sera wa Kĩongo. Sera wa Kĩongo. Ni kana Mama T. Mama T. Eko ria mwana wa gwaku wetagwo nyina wa Niki. Ni. Asanta. Thank you. Hello Kameme. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Kwega mũno. Ndaria nao kuma kũ? Ngĩre gũkinyithia ndĩ gũkũ Rauda. Atĩ ũ? Kĩrũthia. Kinus. Kwerwo atĩa Kinus? Ngorue. Nĩ tũgeithie maitũ kũrĩa Mũrang'a. Mũgeithie. Etagwo Mũgindo Mũgani. Okay, ule karibu ka Demethio. Rũrĩkũ? Mũthĩ cia Demethio nĩ nyingĩ. Nĩ ngũgwethera rũmwe. Asante. Hello Kameme. Hello. Kwerwo atĩa? Mũndũ no kuma kũ? Mũndũ no? Kareithi. Atĩa gatũ? Kareithi. Kareithi. Ate, Stacy nĩ arakwarĩria. Yageithio nĩ Stacy? Kareithi. Yes. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ ũratukanĩrwo mũthuri. Focus. Acha tigo tukanĩrwo maka gathimũ kaingĩra. Rĩu ũcio nĩ Stacy mũraria nake. Ĩrĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno we ati mũcanjamũka. Thengiũ mũno. Atĩ uga wĩkũ? Nyahururu. Kũu kũhana atĩa? Gũkũ no riũa. Kwĩna riũa? Tũgeithanĩrie kũu mũno. Request Kareithi. Niĩ. We. Wendete karwĩmbo karĩkũ? Kareithi nĩ amaka. Athiĩte. Kareithi ndarĩ ona ũguo. Kareithi oria niĩ. Hello Kameme.
salimika hewani. Halo, wako yu eki watu wa wairuta terere Oli waku tukautea muno makiria tugacenjagia meciria reke mundu gwituga tonyere tukwenda andu aya matuke mathura bunge mambage guthimwo mutwe mĩario ĩkanyita thina tunyara karufi no tukiahota kwaria ndĩrona haha no ngai no tutureirie ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ oe mũhera kwĩ gatonye ndikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda namba cia thimũ direct studio cia Kameme kayo ka mũingĩ 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 hora tuoe twaranĩrie. Hello Kameme. Kwero atia? Hello Kameme. Halo. Ya kene ya ngorota na ka generator. Hello Kameme. Bwana Paulo the producer. Kwero atia my brother? Hello. Hello. Bwana Paulo. Kwero atia? Utina urue. Makaji tanyaga wadona kusave kuma Kirogoya. Kirogoya kwero atia? Kirogoya utina uru no kariwa kwa heruka hotidete mbura. Overnight. Ya. Request teke. Nadi na request kana geithie ri. No geithie ri soke wetie request. Geithie Kennedy Giri. Na John Kalefiri kuna maina mugo. Ste sigwa Kennedy Giri oria. Nere tore yake kana. Eta go Giri. Ni noti ya Giri ni mwata wa gatonye. Oh, Kwa makito kwa kiraini ri. Maruini ri. Icoki. Yaura icoki. Ndona twago tugithikurekereria. Ndona maina jimini yandika. Asante sana. Aya, asante. Hello Kameme. Hello. Paulo. Kwero atia? Yorwe. Noti ya moku mai darasa. Darasa kwero atia? Yorwe. Abo geithĩria hikia cio. Geithĩka muno amo. Yahutu. Ate? Muri yahutu. Kamera rogarurwo. Etwe sawa. Ateke. Oi sawa. Nie ndigo ke mwetera karaji na ha edarasa. Edarasa? Ni muri motio ke tuthi turi karaji joke democerie farm cia gitunguru. Farm cia gitunguru nĩ kũraura? Thaici nĩ kuru. Oh, okay. Although thaici kwĩna kariũa kega kanogoko. Koguo nĩ kwahehuka. Ĩni. Haya, gĩtie ka request. Ka request ndihũrĩrwo ka Jesu wa mama karĩa kaugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda. Aya. No. Waiga yoho harĩa kwenda. Mũndũ nĩohe yake harĩa kwenda tondũ rĩ. Nĩ sawa, nĩ ikioho. Na angĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo skiza tune, ũrabatara gũtũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Asante. Petals Driving School. Petals my choice. Reke tũigue. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjiru na njikaraga gũkũ Kiambu itũũra-inĩ rĩa Ting'ang'a. Gũkũ Petals Driving School ũrathomera kĩ? Niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona bamĩrĩ yakwa. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ, ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara. Petals my choice. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petals Driving School. Thimũ nĩ 0721328383. Petals my choice. Rĩu no ũkenere soda ya 200ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wĩna ciringi 20 peke yake. Kũmenya maingĩ
ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi murimi kambuni ya Progressive Credit nitukureheire ndeto ya business niguo gugukwamura ari irio cia mahiũ ũrabatara macini cia ũrĩmi kwandandũra ciaga ona kana kĩndũ gĩothe gĩkonainie na ũrĩmi nĩtũgũkũnyitĩrĩra na wamũkĩre ngombo ĩgũkũhotithia gũkũria ũrĩmi waku na wongerere maciaro ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0700 600 900 kana ũtũme SMS ya kiugo agri kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Progressive Credit is regulated by the Central Bank of Kenya. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Neza Vita. Na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice. Tũthomithagia quality training ko impart relevant practical skills. Tũgathingata mũrutwo harĩ mathomo kũmũ equip agatuism na certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Tekia May 2025 no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Asante na kore wa 20014 gona mudogo etwo matigari kuma Nyeri. Umuthi ni birthday yake. Happy birthday. Mudogo etwo Gathogo kuma Karuri. Kahuhia Murang'a araiga Mr P geithia wa Garena Stacy mwageithio. Mudogo etwo wa Juda kuma Teto wa Magana akomitamboni sana. Salimia Wangari na Stacy na wa Juda. Tumesalimika. MC Bro Ebeneza mwenye na shabiki kumothero. Geithia Gathoni wa Kameme na tui hamwe Gathoni wa Kameme Stacy waje naona iga tui hamwe kigo Katani Road Mulolongo na keroge mitambo-ini muno mudogo twa ng'acwalizae mwena wa Naivasha ni ndamuona na mudo ogwitwo ucio wa mwisha gweta gwatia Karaja Fudi wa Guo ne machinery Kifeferi kuma kore Kifeferi mudo ogwitwo happy Mother's Day to my mom Teresia Njeri aka Mama Monica ne muirore wa Sami kuma mwena wa Thogoto Bella Hill twi hamwe muno Mr P asante mudo ogwitwo Osakindo nichezee bye bye Gashen ya Man Kim wairedo wa mmoja hai Paulo the producer hata hapa Umoni Kameme asante Mahogoge ya Kaja General Store kumana nyuki Reri wawaya akotunda mudogo weto mwiriro wa Saminego kuonete mudogo weto Shirokarogo kajira geithie wa Gare Stacy Maina Jimina Badia yothe no ati Stacy pia alisema kuna meno 42 kai sasa stories za meno zimetokea sasa hizo story ni ndanyita ndamenya hare ciumire watu huko nje na rumors awagithie mundu gwitwo riri Chacha Laikipia Matanya na Nyuki tugeithika muno Chacha na Boni wa Brimax Electricals Nyamakema tumesalimika sana na andũ arĩa othe me mitambo-ini no mageithike muno ona fundi 001 kwa mitamboni sana mena ruhonge rweru ruiro ndio ira ni mararuguririe wali dance kudance nayo wali dance heja baigire hau by the iretho ne bazu ndamonie kuria kwa Stacy kwa kuroria TV aya koriga tate kaenda mira roiro na dio jorie ta mwangiria moragia kwao Kaisio avai aiwe kone kongo kwa tia nona ni tore heavy usigana na sokereria kore na mundu gwitwa macho juu
Okay. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ni urarora geji ya maguta kona ni guthira marathira kana uraigua kienda kuruma kanyamu kana hii ni uraigua mahinda ta mathire muno ndukamake. Shell has your back. Shell ni koretwo gigutungatira na Kuringana na gatiba, bunge ya Kiambu nireta muingi anyititemi ciama cia muingi makanitha na andu kiumbe kurehe mawoni mao megi budget estimates cia mwaka wa kigina wa 2025-2026. Mishemanio igakorwo ta ũ muthenya wa keri tariki 27 mweri wa Mei. Limuru ni sub county offices, Deya ni Makutano Market, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church, Kafete ni ACK Donyo Church na Lari ni Full Gospel Lari. Mawoni maku no utume kuri Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 4092 code 00900 Kiambu. Kana urehe wa ofisi ya Clark kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 29 mweri wa Mei thaa 11 cia hwaini. Kopi ya budget estimates no umiamukire rurenda-ini www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified nĩ thaa thita na ndagĩka 30 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college kũng'ethera Cooperative Bank Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware Juja Kiambu na Githurai 45 marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kayo ka moige woko ne mucie ndirahurira mwendo wakwa thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo yathikagereria riria ngumwira undu njitagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na ni nyendete kameme kayuka muingi niguo muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rucini tukareherwo riri Buka Overdrive ni Fauro producer na Wangari ningetwo Mr P na ningetwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Stacy. Tiguo guo rĩu. Toguo rĩu. Toguo hau auga thutha muthuri. Hey Rebo. Request nĩ nyingĩ. Hĩndĩ mwandĩka mwana kanini maitũ nĩ anjĩraga kũramũrio kũranga na ihenya ũkandirithio ngũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra mami ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ ona
yoka wega na makai meri akijugagia muno inyeire no kio jigano olai maito wito ndikamwita ritwa inandika mutengura mami ndimwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri olai mami happy Mother's Day to all mothers. Ciokota kiriro kove unegena gia nyina no ciokota kiriro kove kari wewe yubire morube aito wito ndikamwita ritwa na ndikamutengura ndimwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri olai aito wito ndikamwita ritwa na ndikamutengura ndimwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa. Munjiari nendoka gukuona inenda kenda kuona rio mwathani arogocoi kwayagira ngai akoige ngone thiko nyingi acio mairagia ngoro niwe mature na kiha kwayagira ngai akoige ngone thiko nyingi acio mairagia ngoro niwe mature na kiha menagiro kia nikio kimbigunaga iwameniro ni undu witu ati ni watuciarai nikio ngucomoka na thome nguite mbigiga guciara ti kumia mami ikuhoa ti kuma nikio ngucomoka na thome nguite mbigiga guciara ti kumia mami ikuhoa ti kuma rora wa masi Utathi mami wito enda kere matuko athiaga njĩra inyanya ciake ikorĩra thĩ mũndũ ũrĩ ũiru ndagiragia mũndũ arĩ kĩwagĩe ũrĩrĩmagagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna mũndũ ũrĩ ũiru ndagiragia mũndũ arĩ kĩwagĩe ũrĩmarũagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna ici nĩ tha cigana atĩa cia nyina wa mũndũ Tugio igana tatea wakwanga runyondoi na ndarĩrĩa ngĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciarire kĩenyũ kĩa ngai kũngũ mami witũ na ndarĩrĩa ngĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciarire kĩenyũ kĩa ngai kũngũ mami witũ haya wakarani idasira Kere morugero gikini kia maitu gikini kia mami witu kamaro kiotoi ucio wituaga ta ngai na ni maburani ucio wendaga kuinamia thayo wa kirindi ucio wituaga ta ngai na ni maburani ucio wendaga kuinamia thayo wa kirindi Salula Olingo yaso ya macho juu Nimanyete o undu na ihinda ria guoi
na mama tu kwa andũ aitũ nĩ ngũrĩrĩri riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkawona rĩngĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkawona rĩngĩ mwendwa wanyendire hĩndĩ ya mathĩna tũgĩthoma na kwarĩ na thĩna mũingĩ ũrĩa kũnjua kwĩhumba warĩ mũnyakai tondũ cio ndingĩahotire gũkũrindi ũrĩa kũnjua kwĩhumba warĩ mũnyaka tondũ cio ndingĩahotire gũkũrindi gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngagwetha na Facebook na ndikuone goka kwanyu gĩcaginie na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa goka kwanyu gĩcaginie na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Jeff Seven Oreo Karure Kamita William Kirikana gachuma mothi hwaĩ-inĩ ngĩkumbagaria ũnjigĩrĩire guoko ngaririkana tũthiĩte pikiniki karĩ rũcaga na tiripu ya wendo na ngaririkana kisi wahũrire kirisibasi tũkĩrugoria wendo nĩngirĩkaga mũno mwendwa ndamenyai atĩ inda rĩu ndikarĩona rĩngĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire nongĩ ndiendaga gwĩciria atĩ nĩ wahikire ndiendaga gwĩciria nĩ wagĩire nongĩ gũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngagwetha na Facebook na ndikuone goka kwanyu gĩcaginie na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa goka kwanyu gĩcaginie na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa Salula ay waka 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 mũikari wa mũtĩ-inĩ ũyũ nĩorĩtha mweri agakĩ tiganĩwe na wendo waku switi nĩoingĩrĩta kĩ tigana na maragie niende pura pate yaku newajiarĩire Wanjikũ kuma twatigana na maitũ nĩwe rĩu onangagĩra nĩwe ũhĩndĩaga kĩniĩ ona cukari ng'arang'a tigana na maragie niende pura pate yaku newajiarĩire Wanjikũ waka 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 say ya sweet ngiuga ngathi kwa Juma ĩkĩrĩio ndawa ya mbĩa twaitũ matingĩngitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano tigana na maragie iende pura pate yaku newajiarĩire Wanjikũ ũkĩenda etania na ciana no gũciĩra ti niĩ ndandi mangĩoragia rũciũ rũgakĩa manyone anambĩrĩra tigana na maragie
niye ndi pura pate yaku we wanjereire mithenya kwe muini wainire akiuga ati uiki wi murioi ndetweondoka gwikira mukonde njuge ati uiki ni mwega njuge ati uiki ni mwega uiki uiki wi murioi no wendo athiro ruraga tamashaga uiki uiki wi murioi no wendo athiro ruraga tashanga kano karurata joy ya makavo ya mwana nyondo machoju aturaga jeraga ikanie ndathimira ngonaga cio ni urimo umuthi tondu nindageire mundu umuthi nduraga na gikeno umuthi nduraga na gikeno uikie uiki we murioi no wendo athiro ruraga tamasha thai uikie uiki we murioi no wendo athiro ruraga tashanga kano karurata joy ya makavo uraigua Zaki Junior mwanake muiretu utari na mundu umenye matuko ni ngurĩrĩri wicanũre onawe ugie na mundu nigetha umenye uiki wi murio nigetha umenye uiki wi murio uikie uiki wi murio no wendo athiro ruraga tamasha tha uikie uiki wi murio no wendo athiro ruraga tashanga kano karurata joy ya mai salute si mwendo andoke kethiwa newe sendo twaisia uthenyola tonge kalosene ile si mwendo andoke kethiwa newe sendo twaisia uthenyola tonge kalosene uthenyosia mwae watai kalosine to ya kila ni awendo uthenya usumwando kambula kalosine to ya kila ni awendo enge kwekea mbete kalile kede katele wala ni kofiko tengo ambiso jina wakwa kae anondo wakwa ye kalile kede katele wala ni kofiko tengo ambiso jina wakwa kae anondo wakwa ye twatafana siadeto siafata alo sideto ya kila ni awendo twatafana siadeto siafata mami alo sideto ya kila ni awendo Wai kimeutambua Waya zaya ivumete ya thaya ibe ya uku Suwa nayo ya ikuwa nakasebe kakwendana Waya zaya ivumete ya thaya ibe ya uku
tua nayo yaikuona kasebe kakwendana muthenya ucio wayo watei mami na kimako cha wendo utathimika muthenya ucio wayo watei mami na kimako cha wendo utathimika kwa kimeuchambua akidhito chanda kame Salula kama mi wapidi Diwa Citylas akiwa pale Lumenye Bar pale Loka, salimika sana. Kangaline, oilo ya butongoi. Tanoli kangaline, oilo ya butongoi. Mambo kunde vyala iwe, na butongoi. Mambo kunde vyala iwe, na butongoi. Pesha itingwe shinda iwe, kwa butongoi. Pesha itingwe shinda iwe, kwa butongoi ti. Alibu kwa butongoi ti. Alibu kwa butongoi ti. Tano kwanza wesawa kwaletea mutongoi. Tano kwanza wesawa kwaletea mutongoi. Mambo kuna maisha iwe na mutongoi. Mambo kuna maisha iwe na mutongoi. Pesha itingwe shinda iwe kwa mutongoi. Pesha itingwe shinda iwe kwa mutongoi ti. Kwaletea mutongoi ti. Siendo sia mutongoi ti. Kapilo kumakuti kwa hatongoi. Kapilo kumakuti kwa hatongoi. Sovina koko ya ushoma nelu ya mutongoi. Sovina koko ya ushoma nelu ya mutongoi ndoke. Oshishi ya mutongoi. Oshishi ya mutongoi ti. Wamboko ne maisha yewe kwa mutongoi. Wamboko ne maisha yewe kwa mutongoi. Kapilo kumakuti kwa hatongoi. Kapilo kumakuti kwa hatongoi. Sovina koko ya ushoma nelo ya mutongoi. Sovina koko ya ushoma nelo ya mutongoi duke. Oshisha mutongoi ti. Oshisha mutongoi ti. Wapi Paulo? Yeah. Mawari kombua. Wapi kule kale? Wapi shi? Ne watoto maga geji wa gari. Tuaje. Wapi kule mama Galo? Nagalo wake. Mama Galo. Wiwata. Wiwata ne kugatia. Ora iwata. Oh. Okelimoko. Awana kuro muemo kora igoro. Okelimoko. Una waya. We. Iko geni. Ewa Maria. Sira. Apo. Soeo. Aya. Shoya. Ano gaido kinya kihara wa handi wea. Na ukamurothi wa Nyeri.
Wakati kawambua. Wawa. Alikosio sehemu lolongo. Salamu. Wawa. Nakuendata. Wata bando. Aya, tumenyirizi cia amuka gipindi kiria kirareho kuria ceceni-ini ya K24. Yes. Nä kwambĩrĩria kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa Friday cihanda thinacara nginya thaa 4 cia mũthenya kuria K24 TV kĩbindi kĩrĩragwo Amka Kenya. Kabisa. Yes. Wapi kule Kebani? Osakendo. Big Cuban. Kula waya. Niasokelea wa Cuban. Wapi kule Cuban? Sauli ya nyusi. Nasalimiwa na Kale sana. Wapi kule Shege? Akiwa pale Kalule. Mpesa sana. Wapi kule Gidi? Mokoni wa Mbeisi. Omega Mabati, dumu zaidi. Omega Mabati, dumu zaidi. Omega Mabati, dumu zaidi. Omega Mabati, dumu zaidi. Igoro guthakarani ugemu wa Omega Mabati, dumu zaidi. Mafati mokete na maragi mwanya makuguciriria. A colorful skyline with Omega Mabati, dumu zaidi. Uthaka uyu ugakorwo uri thiini wa Omega box profile, Omega corrugated, Omega roman tile na Omega versatile. Etia order yaku kuhitukira 0715 33 44 44. Sunday no mweri 11 Mei. Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera mwago wa murima kuria Zentora Lounge Kiambu Road wahituka Total Petrol Station opposite fence ya Kist. Mwago wa Murima, the concert ekarumione Tony Young, Waitakawa Jane, Joyce Wabama, Dr. Edgar Zenge, Shomba Jr., Gathewa Jerry, Raj Banema na DJ Tibu. Ina mwigine wa twaria bataudagira kiraio nikiurira gathenge tiga kinwa kii Kaindani manataniria kuhaisa nikwagwita gokororia kuingira ni regular 1000 na VIP 2000. Usikose we investor ukoretwo ukiririria kugura mugunda Kondo Prime. Dhahabu Land Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project iri haha Kirima Bogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kia 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Varavara cia thine ne deme thitima na mae iri kuu saitini ogwo wagura urambiriria development yaku immediately. Buku broti yaku muthi kuhitukira 0707 177 177 kana shere wafici cia Dhahabu Roiro Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Estate, Elika Plaza. Giri magana kenda mamirego kenda na mugwanja. Giri magana kenda mamirego kenda na inyanya. We giri magana kenda mamirego kenda na kenda. Wai osione ni ndoha 1 million Kenya shillings. Nema uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitukira KCB Mavuno Loan. Hura thimu umuthi 0711 087 000 magosot hau. KCB, for people for better, regulated by Central Bank of Kenya.
Gangara. Hebu wote na Wameru wasalimike sana Safari yetu ana Gangara kuenda Meru. Safari yetu ana Gangara kuenda Meru. Tulikuwa tumealikwa na wanakamanda Success, nikajitambulishe kwa watu wa huko Meru. Walikuwa wamepata ripoti ya huzuni ya kwamba mimi Kalishi Wangale nimekufa, ya kwamba mimi Kalishi Wangale nimekufa, na ni uongo, uvumi mbaya, chuka. Wangi wa Mbelo ndereva wetu hawana Gangara. Wangi wa Mbelo ndereva wetu hawana Gangara. Tukaondoka tulipofika tauni Meru, biashara ikasimama, bei ya miraa ikashuka, kuadhimisha niko hai mwana Muhembu. Hata watoto wengi wakakataa kuenda shule, hata watoto wengi wakakataa kuenda shule, ikawa holiday huko Meru Mwambani. Tuliwachezea mziki bila malipo, tuliwachezea mziki bila malipo, tukafurahia ngoma kwa Paite, twalingira ngita Paite Manyogoka. Kuingia Meru ni rahisi, kutoka ni ngumu. Watu wa Meru ni watu wa karibu, hakuna pesa tulisumia tukiwa Meru, na tulikula na tukakunywa na tukaogea. Mifupa ya mbuzi tuliyovunja kwa madhenge, mifupa ya mbuzi tuliyovunja kwa madhenge hatujasahau hata wa leo. Yeso watu wa Meru ni watu wamesoma, watu wa Meru ni watu wamesoma, hata wakinywa pombe wakule mila watu pibao. Wasichana wa huko Meru ni wasichana wamesoma wenye nidhamu. Nilipata kujua ukiwa wa Mumeru unapewa garanti ya miaka 10 ya kuishi na huyo bibi bila kukosana, ya kuishi na huyo bibi bila kukosana. Uwe Jimmy o Meru, Jimmy o Meru, Ena Jefu o Meru, Paulo o Meru, Ekubani o Meru, ewe Bongi o Meru, ewe Gidi o Meru, Unadani o Meru, upewe garanti ya miaka 20 ya kuishi na huyo bibi kweli bila kukosana maisha. Ni wale wale Gangara, ni wale wale tu Gangara, ni wale Gangara, yamesungwa sana sana. Omothe guku kuroi mathande okada ni uthome mohoro tugucokereria kuma mushie munene wa Kenya. You are in opposition whether you are in government. Walikuwa wamepanga propaganda kwa siasa ahead of time, ili when they gun down Were, social media imwagike na propaganda ya kuwa huyu mtu alikuwa mtu mbaya. First of all, as a family, we are not intimidated. We can't be intimidated. When Mr. Spooner speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Spooner, saa ingine hapana kwa chungu sana. Uma, weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Bridge College. Mohoro ni mathaa mugwanja na ni ciemera ho no ratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. We mwega, njitagwo Dan Wainaina. Tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria maabitha a borithi Kajiado ya rugongo riu ni mathingatitwo kung'ethanira na ciiko cia uhaguku wa ugitiri na iria ikoretwo ciongererekete na mithi mwena ucio, na kuria muingi naguo rathingatwo kunyitanagira na maabitha a ugitiri niguo gukinyaniria mworoto ucio. Kevin Kimaro niwe mwandiki witu wa mohoro
Kajiado. Muingi wa Ngong Kajiado ya rũgongo nĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia gũkua ũgitĩri kuona andũ aingĩ matigĩtwo magĩtara hathara nene. Na neighbor wakwa arabunjĩirwo ndirica na nĩ mwendia wa mandathi na tũindo tũngĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe na maabitha a ũgitĩri nĩ gũgũcirĩra ũrĩa makũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. OCS wa Ngong akiuga thutha wa kũhithũkia mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa pistol na ekwĩrwo na gũkorwo magĩikio ngono. Rĩu andũ arĩa manekora moko-inĩ ma ekinaĩ aya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Wananchi wanajitokeza, kesi za hizi zimefika 12 ile watu ambaye ameibiwa. Nilipata ripoti kutoka Kiambu kuna kesi nyingine 3, hapa Karen iko 2, huko Limuru iko 3, Kiambu iko 4. So tunashirikiana hizo kesi zote tu consolidate hiyo watu waende kabisa. Ona ukirigo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kũnyitanĩra na maabitha a borithi na kũheanaga riboti ya ekinaĩ kũrĩ maabitha aya nĩguo makorwo makĩng'ethanĩrwo na ũkaimana. Ona ukirigo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kũnyitanagĩra na maabitha a borithi na kũheanaga ripoti cia ekinaĩ nĩguo makorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Lakini pia viungo vya security ambao ni OCS na timu yake tumewapatia motisha. Tumwambia kwa yale madogo ama makubwa wametufanyia tunashukuru. Lakini pia tumewapatia changamoto kwa yale ambao yamebakia wakaze kamba ili waweze kutusafishia mtaa wetu. Ni kwamba tutaweza kuongeza hali yetu ya patrol. Najua mbeleni walikuwa wanakuja lakini kwa sasa tutaweza kuongeza idadi ya askari ambao wataweza kuja mahali hapa. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Gathashia mwanya Kevin Kimaro na tugitigana na icio riu tuhugukire riboti ingi kuria gitaro gya gatagati wa bururi kiigeirwo keheri ciringi bilioni 12 cia mihango ya utambia wa thitima kaunti ya Kiambu ikigunikana milioni 419. Uhoro ucio hithuritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya ma kuhuthika Alex Wachira akiuga thirikari ni hotorete hari utambia wa thitima guothe bururi-ini. Mwena wa Thika mwandiki witũ wa mohoro niwe Rose Mwangi niwe ututhagathageire riboti ĩno. Mwandiki ũcio mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ Alex Wachira augĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩigĩirwo keheri kĩmanjĩkagia ciringi bilioni 10 cia ũtambia wa thitima kaunti ya Kiambu ĩkĩgunĩka na ciringi milioni 419. Indeed, Kiambu twina 419 million cia gwikira last mile na twarikia icio 419 thirikari ya Kenya ni tutongoretio ni William Samoei Ruto twina another 12 billion tukuhuthira tuhetwo ni African Development Bank na ni riu tukwanjia from June next year nigetha turikie hari ha guko hatigaire by the time twarikie mwaka wa 2025 nituko tu connected muigana wa andu 110. Wachira arĩirio arĩ itũra-inĩ rĩa Matathia Thika rĩrĩa ararugũragia ũtambia wa thitima matũra-inĩ macio. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga agĩtiriha itĩna rĩake rĩa wathani gũtirĩ mũciĩ ũtagakorwo na thitima mwena wa Thika. Gwitũ Thika tugukorwo twina beneficiary andũ arĩa matakinyĩrwo nĩ thitima 1,750 na nĩkĩo twacera itũra rĩrĩ tũrĩ tũkwamba kũhe andũ 200 thitima na nĩkĩo twĩ haha tugacokia ngatho mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩtigĩtwo na thutha na makĩria ya mothe thitima nĩ irehaga security tondũ wona ya mũrika nja ũhoro wa ũici nĩ wathira na twakorwo twaria na PS twĩrana ikĩngĩ ici ciekĩrwo gũkũ kũrĩ igũrũ kũngĩkĩrwo gĩtawa kĩmwe kĩrorete na mĩena ta matawa mana nĩ marĩkorwo mahotete ona kũrũgamĩrĩra itũra igima. MCA wa Gorifa Joakim Jama atogĩrĩtie ũtambia ũcio wa thitima arĩa magunĩkĩte nao makiuga ũrĩa maratũrĩte mathĩnĩkĩte nĩ nduma na ũhagũku wa ũgitĩri. Sara ũguo cirahingagwo tene tondũ wa insecurity tondũ hĩndĩ ya thitima citarĩ kuo gũtirĩ na ũtheri, mbũri nĩ cirĩiyagwo mũno, ng'ombe nĩ cirĩiyagwo mũno, ona andũ nĩ maretigĩra gũthiĩ kũruta wĩra ũtukũ nĩ ũndũ wa kũiywo. Gwitũ no nduma nange turehere no tukene. Hii ni mtu iko hapa tulikuwa tunakopa kiboko. Ukikutana naye hapa kwa njia kama iko giza uioni. Mũingĩ ũrĩtio ũgitĩre transformer iria irakorirwo igĩkĩrwo mwena ũcio wa Matathia. Transformer isiharibiwa ni wananchi. Ukiona mtu anaharibu transformer, nimeona tuko na security agencies wengi sana hapa. Tafadhali pigeni ripoti kwa Kameme Kayuka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Matathia Thika.
Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na tũrĩ mwena ũcio wa Thĩka, aikari a gĩcagi gĩa Kĩandutu kũrĩa Thĩka nĩ matũgĩrĩtie atongoria athure mwena ũcio nĩ gũtindĩkĩrĩria makaya mao ma ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ma kwamũkĩra title deed cia mĩgũnda. Na itu icio iheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akĩnyitanĩra na atongoria ngũrani mwena ũcio arĩa nĩ hamwe na Kennedy Mwangi Kentams ũrĩa nĩ MCA wa Thĩka. Marauga atĩ nĩ mehotorete gũtuithania ngucanio ciothe cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩandutu twĩna gavana Kimani Wamatangi na itanya nĩ rĩa kũhe andũ aikari kana aikari a gĩcagi gĩkĩ taitũ ciao. Na nĩ twaiguithania atĩ harĩ andũ arĩa me rungu rwa thitima matiatarirwo, harĩ andũ angĩ me kũrĩa Mtatusi kũrĩa Rũgongo na angĩ me kũrĩa Kĩanjaũ matiatarirwo nao. Na nĩ twakĩiguithania na gavana atĩ onao nĩ tũkũmatara nao matuĩke a kũgunĩka na ũheani ũyũ wa taitũ. Matũra ta kũrĩa Kĩang'ombe na gacagi etagwo gacagi ka Matharau ona kuo gavana nĩ araheana taitũ. Na hamwe na ũguo Kentams arenda mũingĩ ũhĩmbĩrie mĩtaratara na tabarĩra ciothe cia thirikari ya kaunti ya Kiambu, akiuga atongoria arĩa marakararia tabarĩra icio na mĩtaratara ĩyo marĩ na itanya rĩa mũingĩ ũhatĩrĩrĩke ona makĩria. Gavana nĩ aheana tũcui, tũkũrwe, mbembe cia kũhanda, fertilizer na andũ no makĩheo mũtu. Na ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, we ũrahũra tũcui, we ũrahũra tũkũrwe, ndũke gũkũ Kĩandutu mori kana makenio nĩ ũhoro ũcio. Indo icio nĩ ciakenia andũ mũno na twĩre gavana akinyire oro hau. Na arĩa mararehe ũteti maũndũ-inĩ maya no tũmere rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra andũ wĩra. Rũhonge rwa waki wa barabara nĩ rũrathingatwo rũgathike mĩtũrũ kana bumps barabara-inĩ ya Mũnakia wa Roga kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Limuru kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara kumana na ũrĩa ngari itwaragwo na thimindi ya igũrũ. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Mercy Nũngari arauga thimindi ya igũrũ ya ngari nĩ ĩracũngĩrĩria mĩtino ĩyo kuongerereka na ningĩ kũrũngĩrĩra gwa barabara ĩyo ĩrĩa ĩtarĩ na mĩtũrũ o yothe na kũiga mĩtũrĩre ya aikari mwena ũcio hatĩka-inĩ. Mũtino wa ica ikuhĩ wahanĩkire kiumia kĩhĩtũku kũrĩa athii atatũ a magũrũ magũthirwo nĩ ngari na magĩkua. Wa mbere nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ itũra ritũ rĩothe kũrĩa Mũnakia wa Roga nĩ tondũ wa mũtino ũrĩa watũkorire. Ciana cia gwitũ makiuma kanitha St Charles Rwanga Catholic Church magĩcemania na mũtino mũru mũno na tũkĩũrĩrwo nĩ ciana ithatũ tondũ mũtwarithia wa ngari ĩyo arĩ mũrĩu na rĩ speed. Rĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ tũkũhoya gũthiĩ na mbere ona kũrorwo onokorwo thigari iria cigwitũ nĩ igeragia mũno na area nĩ nene mũno ona area chief nĩ mageragia mũno no nĩ tũkwenda kũrorerwo makĩria tondũ maũndũ macio matirathi wega na oho Kenha ĩtwĩkĩrĩre bumps. Ningĩ maabitha borithi mwena ũcio nĩ marathingatwo mekĩrĩre birigiceni makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara hamwe na mĩgũnda-inĩ ya macani mwena ũcio na ĩrĩa ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩrahũthĩka nĩ andũ ethĩ gũkinyanĩria mĩgendere mĩogomu ĩrĩa nĩ hamwe na andũ kuonana kĩmwĩrĩ gwata kwĩgangara na njohi mĩgũnda-inĩ ĩyo. Barabara ĩyo no kuo ngari ciũkaga tarĩ pikiniki, andũ makanyua njohi, mageka maũndũ moru, ciana cirogotage condoms na rĩu ningĩ nĩ tuona rĩu nĩ ciatũninĩra ciana citũ. Riboti ĩyo ĩgatiriha mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ thaa mũgwanja. Mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra cihanda thaa 10. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no ĩrathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kameme
Mwago wa Kameme Kayuka Muigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homboka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugwa Men na Mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nĩekũmoca kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima Dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka Muigi. Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Kayuka Muigi. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete Kameme Kayuka Muigi. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme Kayuka Muigi ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie tũhũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Kameme Kayuka Muigi. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau. Njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM o mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4. Rebũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia. Kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano. Kameme Kayuka Muigi. Mwago tosha. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Petans my choice. Mũciari, job market ya matukũ maya nĩgarũrũkĩte mũno na nĩkĩo tũrĩ ataramu a gĩthomo tũramũria mwĩtĩkĩrie ciana citũ cigacagũra kothi kũringana na capability yake na makĩria tũmetĩkĩrie kwĩbundithia skills cia moko harĩ kothi ta hotel and catering, front office operations, barista and mixology. Ici nĩ kothi heaga mũrutwo mweke wa kwĩyandĩka kana go create opportunity ya andũ angĩ. Tũcerere Kiambu Petals Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Intekia May 2025, no irathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Atĩrĩrĩ we mũigithia, matanya maku ma kũigithia no mage gũkinyanĩra ũngĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Ũka na kĩu wĩnakĩo gwa Top Care tũgũtare na wambie thabarĩ yaku ya kwĩgwatĩra mũgũnda na waruta deposit tũgagwetĩkĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mwandĩki ũmwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya ũrona mbeca ndũgacihũthie ona cinini, na rĩu twĩna mũgũnda matu ũrĩa tũrakwenderia 285,000, Juja tũrakwenderia 595,000 only. Twaitua ũmũthĩ ũtũhũrĩre namba ĩno 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands,
wa muthoni yo hundi guku ingiro amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu katamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na gasanani niguo tumatire gwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamoige nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College. Petals, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry. Media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petals, my choice, tũgathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petals Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimo 0707 490 390. kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM kayo kamoige Kameme FM Kameme kayo kamoige woko ne mucie iwange sindwitie humba ongore ndekama kisingiono urambaru ndiagite ngiri fote muhuko njitagwo Franco Asubu na ninyendete Kameme kayo ka muingi muno. O muthenya wa Saturday ciehanda thainya cia rucini ni thikagiriria ririmbuka overdrive ukireherwo ni Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tukoragwo twi mwago-ini mutheri ndo wa thiko ici ni ndiangurire ngiri yakwa mandunyu fanire Kameme kayo ka muingi mwago tosha. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingi ni ngetwo Faul producer na ni ngetwo Wangari wa Macharia na ni ngetwo Wanjiku wa Wanjiru. ngetwo hizi cia Gema Cultural Association. Gema Cultural Association ni twamukirete andu aitu kuma mwena wa Ikamba tugatwika Gikuyu, Embu, Meru na Kamba na kwiyandikithia ta mumemba wa Gema Cultural Association urabatara kuhinya *483 7777 hash nigetha ukenere makutundata a memba aria angi na kwiyandikithia no ciringi 100 tu. Asante sana. Anawagithio muno ni mundu gwitwo Beatrice Karari. Nimesalimika sana BT. BT tulikuwa tunasoma na yeye. Kwa classmate yako? Deskmate koja. Deskmate. Wewe huko unapotea ukiekwa na msichana? Hapana. Mstari kaka katikati ya girls. Kenya dirikana ntogithitio poemu. Yetagwo Stand 4. Boys and girls sit together. Stand 4 a good class. Magithire mundu gwitwo Mugure wa Ngara. Ntwagithika muno Mugure. Mugure endagia ngari haria Ngara. Ugenda gucenjia kirere yaku mara uria waku ri aria na Mugure. Ni kwaja ni uratuma njererwo muno. Na
Mea matuthikiriria na Jabi wao. Wasalimike sana. Na mundu gwitwo Diki, Jackie na Ronaldo. Diki, Jackie na Ronaldo. Maniriria ngari. Na andu aria othe mendagia ngari hau Ngara. Magaitheke muno. Wasalimike. Wako mitamboni sana. Agithe mundu gwitwo Irene Janja. Ndageitheka muno. Mundu gwitwo wa Boga Sugar ko mitamboni sana. Mi Felix ka Anderson, Arap Mosh na kairitu ka Mwangi. Wako mitamboni sana. Okay. Wajiko ndogitwira ne orona ku live. Guko live kwina mundu uretwo atiriri. Shiroshi Gatuma arauga atiriri. Getheria imami witu. Mwena wa Gorika. Shiroshi ndona akinegena. Huko mtu analipa aje? Au lipi? Ni kuandika tu. Aja sa comment sithiaga cihetũkĩte ũguo. Rĩu yaku no ikire Shiro. Mwageithia mũno nĩ Deno wa Juja Farm na keuga nĩ amugeithia mũno. Yes. Aya, nũngĩ. Ndona mũndũ ũretwo rĩrĩ hau. Steven Mwega. Mũndũ gwĩtwo Sami Maina. Stevie Mwega eko ria Mwariki. Aiga kumbe tuko wengi. Magi John ndakuona mundu gwitwo Deno wa Juja Farm, asante sana. Alison Kips kuma ko ria Litain Town. Kwa thikiriria. Scott Asking well represented. Sukumona wa Maina ndakuona Charles Kafukafu, mundu gwitwo Johnson Nyota Dubai. Moithe muno ni Macharia wa Gitau na ke live. Macharia wa Gitau. Anthony Jehua arauga tuned muno Kiaba. Beatrice Ngeni arauga tuned muno akiwa Botswana. Moithe ni Jackson Maina Chuka. Lizzie the Fiesta Girl amesema salimikeni sana my people. Tumesalimika. Na mwageithie muno ni Sera. Sera ni twageithika. Na anene kure rirembuka timu rirembuka ri. Matogoretie mundu gwitwo Segeje C Vijika Girl, mundu gwitwo Biki Graphics na Engineer Tash. Unatumenyithie tukururire kalenda. Mwezi gana? 22nd June. 22nd June. Timu rirembuka. Nikikuri. Tunapatana. Tunaenda wapi? Nimegutwira. Biki na Tash nimegutwira. Sherehe tunakuja. Sherehe tunakuja. Na sherehe. Era ndo ndandika kalenda-ini. 22nd of June. Na ungenda ku join group ni ya Rirembuka. No twandikira. Ugo twandikira message WhatsApp kuri 0769 706 106. 0769 706 106. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college heto giteo Kenya ngima. Na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero keiguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaine ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rirego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahembiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagia kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona angikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Omega mabati dumu zaidi. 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 Guarantee ne miaka 15. Ona fudi ama kinyaga mati gevoka. Etia oda ya kukuhetokira 0715 33 44 44. Tosherere Omega Mabati 3 Unit Plaza, Royal Bypass. Facebook page de Omega Mabati Factory Official. Omega Mabati dumu zaidi. Hiwe muruti wera wa thirikari kana murimi kana muhuri biashara na no wende ngombo ya narua ina marĩhi mabacĩrĩre. Progressive Credit ni muruna waku wa hakuhi wa gukuhe ngombo cia narua cia guguteithĩrĩria. Kumenya makiria ciĩgiĩ Progressive Credit ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja.
na ndagĩka 28. Mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720-160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Welcome back mitaboine ya Kameme Kayo Kamo igini getwo Mr. P. Ani getwo Wangari wa Macharia. Nani getwo Stacy. Kemura guthana guku. Mitaboine ya Kameme Kayo Kamo igini getwo Mr. P. Ani njĩtagwo Wanjikũ na twĩna Wangari. Sawa. Ani akena. Wangari nĩ mũkenu. Ndĩrenda kũmũhe rĩrĩ form ya Sunday. Kesho. Kesho. Kwĩna kĩndũ kĩretwo mwago wa Murima. Mwago wa Murima. Mwago wa Murima. Mwago wa Murima wĩkũ? Nakĩona jeshi ĩrĩa ĩkũ. Kwĩna andũ ta Wachailie Baba. Kwĩna andũ ta Waithaka wa Jeni, DJ Dibul, Tony Young, Dangote, mũndũ gwĩtwo Raj Banema, Juice wa Mama, Gathe wa Jerry na kairetu agetagwo Gasheni. Gasheni. Na nĩ harĩa Kiambu Road. Na Eddie Gathenge. Dr. Eddie. Oh, Dr. Eddie. Na imoke ndiramenya nĩ ha kũnyitanire kidogo. Na nĩ kũrĩa Zentora. Zentora ĩha. Zentora ĩ Kiambu Road. Aria no rũthingo-inĩ rwa nĩ Kist. Toto. Kũrigania na rũthingo rwa nĩyo. Kiambu. After Total Petrol Station hapo hivyo opposite Kist. Kist ya. Kung'ethanĩra na rũthingo rwa Kist. Haretwo Zentora. Nyaguo. Mwago wa Murima. Kesho. Kesho. Na inaanza mchana, si ndio? Ndio monene. Kesho watu wakitoka church. Mwago wa Murima. Aho no agithii nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Neri wa Mami. Sasa Nelly na agithie Nikita wao. Nikita. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayo Kamo igĩ macho juu. Oh yes. Idare nĩ rĩrĩa tuinikagĩrĩria na kĩgoco tigwa. Yes. Leta kĩgoco. Kuinira we papa na gugoshe ona nike gutugirie na gukumie we wonire hagireire Jesu agwire nigetha ni ngona muoyo ndikanore au kinyete we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza au kinyete we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza. Yehova ni ukaruruma wi Zayuni ona ugiririo wi Jerusalemu na ciothe na iguru ni igathikithika ucio twike mwirahiro wa andu aku au nginyite we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza au nginyite we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza. Ikigerera
Ingĩteng'era maĩ-inĩ nĩ hinya waku, na ingĩgerera mwaki-inĩ nĩ ũteithio waku. Irĩma ciambatĩkaga nĩ hinya waku, mĩkuru ĩgaikũrũkĩka nĩ ũteithio waku. Hau nginyĩte we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho. Hau nginyĩte we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia arĩa metagĩrĩra Mwathani ini mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai ake Iburahĩmu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai ake Iburahĩmu mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa, na ti mũndũ wothe aenanie. Ikano igĩondo agekũikia Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Wewe wapi kule besi? Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga. No arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa, ũhoti-inĩ ũrĩmũkagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga. No arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa, ũhoti-inĩ ũrĩmũkagĩrĩra. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa, ti mũndũ wothe aenanie. Ikano igĩondo agekũikia Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Atĩa nĩwaigua Reverend George wĩre Juda ũguo? Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra, ona ngĩona ũtateire mwĩhoko. Tondũ ona mũtĩ ũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra, ona ngĩona ũtateire mwĩhoko. Tondũ ona mũtĩ ũngĩtinio nĩ ũthundũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Tũine tuge ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa, thĩ aenanie. Kana igĩondo agekũikia Ngai wakwa. Salimika sana Chairman Kahiga wa Marema. Na Jesu ngoro yakwa nĩ gakena, kuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ. Ngoro yakwa nĩ kaiganĩra, ĩtuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ. Kuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ, akaninĩra ruo na kĩeha. Kuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ. Hallelujah. Nĩ wega mũno wacha mwĩna Ngindi na Sam. Ĩkĩhana ruo nĩ igathira,
maithori nĩ magathira ona irema ciothe cia thĩna hĩndĩ ĩyo nĩ igakinya mũico ĩtuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ tuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ akaninĩra ruo na kĩeha tuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ. Hapo sasa Moro, salimia Judy na wana God's Mercy family wote. Eni. Wapi macho juu? Salula. Nene muno rugendo-inĩ o mũndũ o wothe nĩaikare harĩirie na matharaita mambare otore tondũ arĩa njamba nĩo megũtoria nĩndutĩtwo kũrũa mbara wega gĩthikagia ngundi oro ũguo tu ndĩ mũthigari mwega ũrĩ ita-inĩ nĩotorete indo ciothe cia mbara. Jesu nĩarũire mbara na shaitani yokinya kĩmũtoria agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma agĩtuĩka mũrũi mbara mwega nĩndutĩtwo kũrũa mbara wega niĩ ndikagia ngundi oro ũguo tu nĩ mũthigari mwega ũrĩ ita-inĩ nĩotorete indo ciothe cia mbara. Wasale fashion iteng'eraga ndona ndũiyenyainĩ maũndũ-inĩ mothe ndĩna mũbango ndĩrateng'era na ndĩna muoroto gutie karũri gĩnjĩtwo mũtoria nĩndutĩtwo kũrũa mbara wega niĩ ndikagia ngundi oro ũguo tu nĩ mũthigari mwega ũrĩ ita-inĩ nĩhotorete indo ciothe cia mbara. Mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire ũcio Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire nĩ mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga arĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Luka Ngai amwathire ndakae kũnyua ndibei kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũgiro nĩekũgĩa mwana wa mũrĩ
wamũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli ũcio nĩekũgĩa mwana wamũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli niĩ manoigua ũhoro ũcio nĩathaithire Ngai na kiuge kwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai mũraika agĩũka kĩmaya ũhoro me hamwe na mũtumia yeni mũraika agĩũka kĩmaya ũhoro me hamwe na mũtumia Hindi akinya Samusoni nĩaciarirwo roho wa Ngai ũkĩmwĩka kĩgĩa hinya agĩtuĩka njamba ya kũgegania kĩhonokia Isiraeli agĩtuĩka njamba ya kũgegania kĩhonokia Isiraeli gĩkorwo ndakena no ngenire nĩ Mwathani korwo ndera no ndĩraire Ngai gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa nĩ umithio Ngai wĩigue gũtũũra gwakwa nĩ umithio Ngai nima wapi nuru ya Yesu Jesu acoke ũrĩa nĩwe arĩire ngoro-inĩ yaku ĩgũcoka kwa Mwathani mũregio ĩtatũire ndĩmwĩraga wĩrire thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ wa ũremi wanyu thiĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩige arĩa matetĩkagia maikia mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩguo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũre kuo nĩndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire no tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩ mĩige imeshika kushika yenderea ndari kwanyu nĩ mwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na ngĩriũkia Lazaro kwa Bethania ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ wa ũremi wanyu ĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩige haleluya Baba ni wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Ngai nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wondire ithaga rĩa goro niĩ ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aba ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aha
magai maria ngoro yakwa igakenagira nikio ndoiga mwathani ndongoria nyume bururi uyu nikio ndoiga mwathani ndongoria nyume bururi uyu ihigithima giki kireke baba tukinyuagire ngoro ikenete tugikura na tukigimara ireke undu cio ugagukenagia undu tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke nie tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke aha aha ukunduraga yetagirira mwathani muriithi mwega Jesu ria wahonokirie ukunduraga yetagirira mwathani muriithi mwega Jesu ria wahonokirie Jesu na riria goka nikamutuka riera-ini agoka nikamutuka riera-ini Jesu na riria goka nikamutuka riera-ini Jesu na riria goka nikamutuka riera-ini riu ndimuonaga ira rikuraya no muthenya ucio ngamwona na ndimugeithie riu ndimuonaga na mairia rikuraya no muthenya ucio ngamwona na ndimugeithie na riria goka nikamutuka riera-ini na riria goka nikamutuka riera-ini Yesu na riria goka nikamutuka riera-ini na riria goka nikamutuka riera-ini gatuikaniria gatagati-ini karaika ndioe muriithi Jesu ria wahonokirie gatuikaniria gatagati-ini karaika ndioe muriithi Jesu ria wahonokirie na riria goka nikamutuka riera-ini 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 nani wakwa baba tathikiriria ciugo iria kwaria cia wendo cimite ngoro ndirĩ no ngĩ ngoro-inĩ tiga we wiki nĩũtiganĩte baba na ndirĩ no ngĩ gũtirĩ no ngĩ baba gũtirĩ no ngĩ wĩtha nyingĩ ta iria ũkoragwo nacio nĩndakwambararia baba nĩndakũgoca ngoro-inĩ yakwa ndirĩ no ngĩ tiga nowe Hallelujah. Kia maica kwa ngoma andå aitå na arata gũtirĩ mũndũ ũngĩandeithirie Ngai nĩ mwega tondũ nĩwe watũmire menya ũhoro wa ma naguo kĩnduto kombo-inĩ gũtirĩ no ngĩ baba gũtirĩ no ngĩ wĩtha nyingĩ ta iria ũkoragwo nacio nĩndakwambararia baba nĩndakũgoca ngoro-inĩ yakwa ndirĩ no ngĩ tiga nowe Ngai aha ingĩgũthukĩra na kĩmwathani wakwa ngũwa maũndũ marĩa mega ũnjĩkaga gĩtũmi ndarora ndona kũrĩa wandutire nĩ kwarĩ kũriku baba gĩkũ-inĩ kwa ngoma gũtirĩ no ngĩ baba gũtirĩ no ngĩ wĩtha nyingĩ ta iria ũkoragwo nacio nĩndakwambararia baba nĩndakũgoca ngoro-inĩ yakwa ndirĩ no ngĩ tiga nowe ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩetire mwĩtwa narĩ ingwaga tũtiga thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ
macemania na itherero maretire Israeli na ithũĩro marerana nĩ tũgĩthiĩ tũgatunye Isiraeli indo ciao gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ nĩguo nĩ kĩara na nĩ guoko tiga Jehova arĩ mwena witũ tũracirĩirwo kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ mweki wa maya gũtirĩ kũhonoko gũkũretera hinya wĩ Ngai iwe Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai gĩkĩra gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi mũritũ harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai thĩna wakwa nĩ ta kĩ harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai gĩkĩra gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ haleluya Yesu asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwĩingĩ na rwĩmbo rũrũ tũrakũnengereria ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mitambo ya Kameme Kayuka mwĩingĩ na ngathĩti ya PD rĩu no mĩamũkĩre thimũ-inĩ yaku ũrabatara gwĩka atĩa ũrabatara kũdownload app ya PD kũrĩa kwa App Store kana kwa Google Play na rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwĩingĩ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩringo asante Chiko Gakere Supergirl asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Triple J asante arĩa othe maratũrĩra kũrĩa mwena wa Facebook Live asante sana wĩ mũciarika na mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũracaria college ũngĩthomera kothi Bridge College ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku tũgĩkũngũĩra mĩaka 33 ya ũbundithania tuna kothi ta hotel and catering tourism business ICT na computer packages na electrical engineering tuna short courses ta electrical installation practicals CCTV installation digital marketing front office operations pastry na cookery no tũthomithagia business English public speaking IELTS na TOEFL French German na Chinese languages exam bodies NENEC SIDAC na NITA wĩyandĩkithie intake-inĩ ya May na June Shara campus itu Nairobi Moi Avenue Princely House kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722825825 kana Shara website itu nĩyo bridgecollege.ac.ke Bridge College from knowledge to opportunities Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita
Superstar kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# ya self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩramwĩtĩra kĩgomano kĩa onjoria nĩkĩo Murang'a Investment Conference kĩrĩa gĩgatabanio Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa gatandatũ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ eithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie dogo imate makiria. Piga like, wacha comment, our Facebook page ni Kameme FM Official. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Fauro producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Stacy. Mathaa maraiga atĩrĩrĩ watu waende home. Nani ana kwao? Macho juu na ihenya. Yes, wambere nĩ kũicia atumia othe Happy Mother's Day. Twambĩrĩirie na Stacy na mũndũ gwĩtwo Wangari. Thank you. Na mami witũ ndĩmũwish Happy Mother's Day. Ona mũtumia wakwa. Na nĩ mwagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo Diwa Citrus. Harĩa Rũmenye Mba harĩa Rwaka. Aiga mwarĩkia moima haha rĩ. Muthimo kali akagũkũ hau na kanyamo ga gũikũrũkia ate neha harĩa Rũmenye Mba harĩa Rwaka ni Rũmenye. Yes, ni Rũmenye ndahamenya iyo hau nĩ guarantee na mũndũ gwĩtwo Prince Aimo ekuo makagarĩ nĩho ahũraga toima nĩ tũkũgera hau. Asante. Ndĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Anthony Thiong'o wa Ithaka nĩ mwarimũ. DJ Caros ni akũgeithia mũno na Jeff Sega wa M-Pesa. Niĩ ndaima haha ndĩrathiĩ harĩa OJ. Namba ya thimũ na ihenya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 715 861. 0726 715 861. Mũndũ ũngĩenda gũtwĩtĩra wĩra na mũndũ ũngĩenda kĩrathi gĩa kũmenya kũhũra ngita kana keyboard kana drum set. Asante. He or she is much welcome. Asante. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ndarama ndĩrona hena ũndũ ũrenda ĩna ngeithi. Ndĩna ngeithi ũmũthĩ. Ngeithi mũndũ etagwo Njoko wa Injini. Harĩa Mbuvo nĩ Embu. Njoke nĩ wishire my wife Happy Mother's Day. Nampenda sana. Thank you so much. Ando Embu. Romantic. Okay. Andå aya mawicana Happy Mother's Day mbere itå Fauro rĩu nĩ megũtũ challenge to tũngĩaga kũwicana gwitũ gũtigũkorwo na thayũ kĩwicane koguo ona aciari aitũ na atumia aitũ ta mũtumia wakwa twamũwish Happy Mother's Day ona inyuĩ na ngeithi family othe ya God's Mercy family mambĩtio nĩ Reverend George Mugo wa Chege hamwe na mũtungatĩri Juda Mwangi na Maina wa Gathero chairman Francis Kahiga wa Marema na family yaku mugeithĩke inyuothe na Judy arĩa mathikagĩria mũno na family othe ya God's Mercy family na my friends othe msalimike na mkuwe na weekend njema. Asanteni. Okawe backup andũ maroria ũcio kubakagi etagwo atĩa ũcio no kubakagi nĩ ũcio ngumo ndaigana mwene etagwo Jeff Msanii. Jeff Msanii na tuma na mũndũ gwĩtwo Cuban nĩ ũkũgeithania orere irio tageithania gũtikarakarwo wonderful amete nginya gĩthũngũ wonderful na nĩ njĩtagwo Cuban Cuban yaragia mũno no nĩ ngũwish Wangari wakwa Happy Mother's Day. Awatu mana gidio a base. Nani ngũwicĩra mũtumia wakwa bebe yakwa Ciro arĩa aigue onake appreciated aigue mũciĩ na macambĩki maitũ arĩa mũrĩ twamũgeithie tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ mũgĩtũnyitĩrĩra hingo ciothe no nginya twĩgere tũkĩnyitagĩra andũ na design ĩyo nyana watu wanasikia ngari aone tu mana technician witũ etagwo kana no aka Sami wa Ndarama no kũnyitĩrĩire bandi mwena wa mĩtambo aya auntie
Mawicire ona we mutumia wakwa rĩ nĩngwenda kũmwicĩra happy Mother's Day na birthday ya twana twakwa the twins nĩ ya tũkamĩ celebrate rũciũ. Metagwo atĩa? Metagwo Blessing na ũcio ũngĩ etagwo Israel. Blessings na Israel. Yeah. Happy birthday. Happy birthday. Thank you so much. Uthi utagwo Sami wa Ndarama. Na ngenda kurekorderwo nyimbo. By the timu ino rona igithaka guku ri. Ngenda kuruta rwimbo. Nimegũkurutĩra rwimbo na bei njega. Form ya weekend auntie. Form ya weekend mimi nikitoka hapa naenda hapa Tao, hapa House of Beauty hapa Superior Center. Nikitoka hapo naenda home. After haure utiginya rucio tusemanie ku Kiambu Road. Murima. Tuko na Murima Festival. Atakuwa Murima Maestro na niko Area Zentora Kiambu Road. Tuna form ya rucio uko ndiko tugasemania rucio after church. Na uambiwa akupatie kazi za brand ambassador. Manze. Mnasikia? Na ulipishangi pesa mingi. Silipishangi pesa mingi, unanipata tu kwa socials. We DM tu, we DM. Page yako itago Stacy wa Digital yenye iko na 134k. followers. Na nĩ harĩ cia tũrĩa nĩme ta kũrĩa TikTok. Tare uta namba yako gũtirĩ handũ ĩrĩ, so mũndũ ũraheana namba iyo si yangu. Ũcio ti Stacy. Stacy ndaheanaga namba. Asa. Nĩ ithomo kore gũkũ gwa Kameme kana ũthiĩ DM. Ama tuonge. No rĩu waigua atĩ ngũtũmĩre namba atĩ ũndũ atĩ unitumie sijui nini nikutumie nini alafu nitakutumia hiyo ingine. Hapana. Hapana. Utakaribishwa Kanairo. Auntie? Yes. Hapana, sijasema Mother's Day. Sawa sema. Kai time. Happy Mother's Day kwe mami witũ etagwo Ciro na cucu witũ nyina wa mami witũ etagwo nyina Ciro. Asante. Nini ngũwicĩte mami witũ na sister yakwa na nĩkuo ndathiĩ Gatanga ndauma haha na Monday tupatane Kameme TV. Sina form leo. Nĩ ngwicĩra mami witũ na atumia arĩa othe me gwitũ mũthĩ kwĩna ũthoni ndaima haha nĩho ndĩrathiĩ. Na mko na mafo, kuna sherehe za ushago. Kwa sherehe za ushago. Ezi wafuata. Rĩu rauga atĩ na twanĩrĩirio nja. Sherehe za uja. Mabira kurogamia sherehe. Mathikirie Kameme. Asante. Ukagathuke mũndũ. Mwambe mũraga ngengirathi ona inyuĩ.